Mabati Factory. Kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia Megato a Royal Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgaukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Royal Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Nĩũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Otorie mahua riria mabarara ni uthaka na rio riua rikara mbura igacokia kaga kuura mahohaga na magaitika. Okurenda kunjira karibu uthioro kou ukahurira ruhiho ninebera mwingi muno wa kuruta. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Maria tukuhareirie Inoro hwaine. I wanted to demonstrate to you the reasons why the government is finding it difficult to finance each child at 22,000, in junior school at 15,000,
and in primary at 1,400. Thirikari kuga ndĩrĩ na mbeca njiganu cia kũrĩhĩra arutwo gĩthomo. Even the CJ confirmed that if you touch any government installation, you'll be charged with terrorism. Ofisi ya thitango cia mũingĩ kuga arĩa megũthũkangia indo cia mũingĩ megũthitangwo na ũtoi. Wewe si uniambie ukweli vile umefanywa? Ndiye akaniambia yeye amedungwa sindano, sitaweza kupata hata mtoto maisha yangu. Family ya Miru gukinyira kihoto thutha wa mwanake wao guthecwo cindano ya thumu ciĩga-inĩ cia ũciari. The doctors are on strike because there are no drugs in the hospitals. The doctors are on strike because the money for promoting them has been eaten. No rigitani gutharara Kiambu thutha wa madagĩtarĩ kuga mĩcara nĩ ĩracerithĩrio na matirahaicio ngathĩ. Tarĩki nĩ 24 mweri wa Gathano tũrĩ na mwĩhoko hwaĩ-inĩ waku nĩ ũtambarũkĩte kana nĩ ũkinyĩte na njĩra ĩrĩa ũgũtanyĩte thutha wa mũthenya waku gũkorwo ũrĩ mũnyoroku. Ithuĩ nĩ twethagathagĩte o wega rĩrĩ ciĩrekeire kwĩhanda wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ tũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Trace Wairimu nowe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Gĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na tũkĩanjĩrĩria Dudu ĩrĩa yathugundirwo tarĩki 23 mweri wa Gatano nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ya gũthuthuria ũhoro wĩgiĩ motungata ma kũrutwo na ma gwĩkĩrwo ciĩga gũkũ bũrũri-inĩ nĩ iheanĩte riboti ya mendekithia ma kũrũnga honge iria iheanaga motungata maya kuona kwĩna mĩanya ĩrĩa ĩratheremia thũgũrĩ ngananie ya ciĩga imwe. Kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie rũhonge rwa DCI gũtabania ũthuthuria mũrikĩru na kuoera makinya ma kĩwatho mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Medihill ni kwĩgiritania na thũgũrĩ ya wendia wa ciĩga makĩria higo. Waithĩra Nduati wa Mwangi no atũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo kwa ihinda rĩa mĩeri 3 nĩ Dudu ĩrĩa yathugundirwo nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale mweri wa kana wonanĩtie gĩthiũrũrĩ gĩa thũgũrĩ ngananie ya ũgũri na wendia wa ciĩga gũkũ na nja wa bũrũri nĩ thibitarĩ cia Medihill iria irũgamĩrĩirwo nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Keses Swarup Rajan Mishra. Kũringana na maratathi ma thibitarĩ ya Medihill ĩrĩa ĩ kaunti-inĩ ya Eldoret, arĩa maheanĩte higo nĩ andũ 417 na arĩa mahetwo ciĩga ici nĩ andũ 340. Arũme arĩa maheanĩte arĩ gĩcunjĩ kĩa 77, a gatagatĩ ka mĩaka 31 na mĩaka 32 na nĩ gatagatĩ ka mwaka wa 2018 gũkinyĩre mweri wa Gatatũ mwaka ũyũ. Ũũ nĩ kuuga atĩ harĩ andũ 4, 3 nĩ arũme. Harĩ andũ aya 340, gĩcunjĩ kĩa 44 nĩ a gũkũ bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ gĩa 16 nĩ andũ a kuuma nja na gĩcunjĩ kĩa 38.9 matiũĩkaine. Riboti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ gĩcunjĩ gĩkĩ gĩtirakũrĩkana nĩ kwaga maratathi ma bata marĩa mangĩheana ndũmĩrĩri ciao. Arĩa maheanĩte higo cia ũkenyera atongoria na gĩcunjĩ kĩa 51.9, arĩa mataramenyeka nĩ gĩcunjĩ kĩa 21.5, bũrũri wa Israel nĩ gĩcunjĩ gĩa 13.6, bũrũri wa Uganda nĩ gĩcunjĩ gĩa 3, bũrũri wa Somalia gĩcunjĩ kĩa 2, bũrũri wa Burundi gĩcunjĩ kĩa 1.5, oro hamwe na bũrũri wa Ethiopia na gĩcunjĩ kĩa 1.1. They have told me who to punish. They have told me how to fix the gaps in legislation. They have told me how to deal with the ethical issues. They have told me how to deal with the moral issues. They have told me how to improve on kidney transplantation in our country. Kamĩtĩ ĩno rĩu nĩ yendekithĩtie mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ cia Medihill Swarup Mishra, ndagĩtarĩ wa higo A.S. Murphy, ndagĩtarĩ Sananda Bag na Vyaj Kumar arĩa maragwetanio mũno na gũtabania motungata maya thibitarĩ-inĩ wa Medihill. Mathuthurio amu marekwĩrwo kwagarara watho na kũrika thũgũrĩ-inĩ ĩno ngananie ya ũgũri na wendia wa ciĩga. Kamĩtĩ ĩno nĩ yendekithĩtie minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale athiĩ na mbere na kũrũgamia motungata thibitarĩ-inĩ wa Medihill nginya ũthuthuria ũrĩkĩrĩre. And I want to assure you that report will not find itself in the shelves. It will be implemented. We will give it, I'll take it to Parliament, I'll take it to Cabinet, and it's for the people of Kenya to read that report.
Ona kuri uguo ni yendekithĩtie ũthuthuria mũritũ ũtabanio rũhonge-inĩ rwa kũhĩtũkia na kũheana marũa ma ũruti wĩra wa mandagĩtarĩ KMPDC nĩ kĩrĩa kũrerĩkana nĩ ũnyitanĩri kana kũhingĩra ritho wĩki naĩ ũrĩa ũrathiaga na mbere thibitarĩ-inĩ wa Medihill. Ciĩko ici ciamenyekanire mĩeri mĩnini mĩhĩtũku thutha wa arĩa maheanĩte higo gũkaya nĩ kũrĩhwo ngiri 400 rĩrĩ thibitarĩ ũyũ ũrendagia mirioni 30 gũkũ na nja wa bũrũri. Ngiriboteri Noro TV niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Egi Waithĩra nĩ riboti ĩyo. Nayo thirikari yugĩte ndĩrĩ na mbeca cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro nĩ kũringana na minista wa kĩgĩna John Mbadi arĩ hamwe na minista wa gĩthomo Julius Migos makiuga arutwo magayagĩrwo ciringi 16,900 ĩndĩ ti ciringi 12,000 ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. Ministry ya gĩthomo yugĩte ona mbeca icio ciatũmwo mathukuru-inĩ itũmagwo irĩ manuthu na itiganaga. Mase wa Ndia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Thirikari nĩ ĩyaurĩte kagoti ka thoni ciande ĩkĩumĩria kĩng'ang'a-inĩ maitho-inĩ ma Akenya na kuga ĩtingĩbota kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Minista wa kĩgĩna John Mbadi mbere ya kamĩtĩ ya gĩthomo ya mbunge augĩte mbeca iria igayagĩrwo o mũrutwo nĩ ciringi 16,900 ĩndĩ ti ciringi 22,000 ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. This we talked about 22,244. How much had been allocated? Because they talk about 50%, 30% of the budget, but they're not saying this budget. For the sake of the Kenyan who is watching and following, tell us the budget is 16,000, then you've given 50%. If you calculate the total budget for the year, and honorable members, I wish it is what we could address. If you look at the total budget for the year and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000, we are funding up to about 16,900 shillings. Mbadi marĩ na mũruna wa minista wa gĩthomo Julius Migos thutha wa gũtindĩkwo nĩ ambunge matarĩrie kũrĩa mbeca cia gĩthomo ithiaga ona thengia wa kũrekererio nĩ thirikari mugĩte mbeca icio ciagaga kũigana nĩ ũndũ ciambaga kwathĩrĩrwo irĩbe mathirĩ ma tene. The CS of Education has said that they have been trying to make sure that the budgeted allocation of 22,244 per student is released. But for the last 7 years, it has never been released as 22,000. I think the solution is that once we indicate that we need 22,000 per student, Parliament and Treasury should not change that figure to 16,000. Unless we ring-fence that position, this problem will continue recurring. Ibinda-inĩ o rĩu minista ya nĩ mendekithĩtie gũkorwo na mũtaratara wa aciari arĩa marĩ na ũboti makĩrĩbagĩra thogora wa igeranio makiuga thogora wa gũcabithia igeranio ũrĩ igũrũ makĩria na thirikari ĩtirĩ na kĩgĩna kĩu. It was not right to pay school examination for all the children of Kenya. It is not right. You subsidize people who cannot. You don't subsidize everybody. My child also does exams. Why should the government pay for my child examination fee? I can afford it. From that basis of many children, of the poor, not you and me, missing exams and dropping out of school, that policy came in force. So as you retire back to your office, think of the poor people who are not able to pay. When we remove it, not ourselves. Maya makionania ũritũ ũrĩa ũgũmĩire rũhonge rwa mathomo bũrũri-inĩ mũrigo ũyũ rĩu wĩigĩrĩirwo ciande-inĩ cia aciari gũtigĩrĩra nĩ maiyũria ithenya rĩa mbeca iria ciana ciao itararĩbĩrwo nĩ thirikari. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Mase wa Ndia wa Mũrĩithi. Mase nĩ riboti ĩyo tũkĩnjĩra riboti ĩyo nĩ ndahĩtania ndagweta ũhoro wĩgiĩ igai rĩa marĩhi ma cukuru. Thirikari yugĩte ĩkoretwo ĩkĩgaĩra o mũrutwo 16,900 no ti 22,000 kũgwetete ciringi 12,000 tũrekere nĩ kũhĩtania kũu. Kũngĩ nĩ mũtongoria thitango cia mũingĩ Renson Ingonga augĩte Akenya arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ma gũthũkangia wabici cia thirikari hĩndĩ ya mĩrũrũngano kana hĩndĩ ĩngĩ oro yothe megũthiĩ na mbere na kũhingũrĩrwo thitango cia ũtoi.
agitetera ikinya ria kuhingurira thitango cia utoi ayuthi aria manyitire itemi hindi ya mirurungano ya Sabasaba na kugiritanio na uthukangia wa indo. Igonga augite cieko cia utoi toriria bomu na nduthuki na matharaita mangi mahuthika. Mwangi wa Maina ena riboti ino na njira ndikiru. Akiaria hindi ya kigomano gya kunora atongoria a thitango ciige gutua matua maria magiriire riria maratacukia ikinya ria gucirithia mundu. Mutongoria wa thitango cia muingi athing'iriirie ciiko o ciothe cia gucina indo cia thirikari na kuiga ugwati-ini ugitiri wa muingi iri rungu rwa ciiko cia utoi. Terrorism is not only when you bomb using bombs, but if you make acts that are endangering human life, government installations, that is an act of terrorism. When we charge people, they must not always have guns or bombs for us to charge under that act. Akenya magithie na mbere gukumithia thitango cia utoi iria ihinguriirwo ayuthi matanyihire 100 ni undu wa gukuruhana mirurungano-ini. Ingonga arutite mukana kiuga aria meguthie na mbere gutavania ciiko cia utoi megucirithio mithingine ya watho wa utoi. Even the CJ confirmed that if you touch any government installation, you'll be charged with terrorism. We have charged people with terrorism-related offenses when they vandalize government installations in Northeastern. You know that? It's not only the act of bombing. The act of destroying any government installation is an act of terrorism under the Potter. Maya mokite riri mucirithania munene Martha Koome oigite miario yake iguru ria gucinwo kwa igoti ria Kikuyu ni ataurirwo uria gutarie. Koome atitirithitie miario yake ya kuga gucinwo kwa igoti riu kwari ciiko cia utoi yaumanire na ndumiriri iria ahetwo ni anene a ugitiri ati mucoro wa gucina igoti riu wari mubange na aria macinire matiumite mwena wa Gikuyu. Koome augite uguo ti kuga ati miario yake ihuthike kuhingurira arurungani angi thitango cia utoi. Ingonga ateteire wabici yake akiuga ti gutindikiririo aratindikiririo kuhingurira arurungani thitango cia utoi kuma wabici-ini ya president kana wabici ingi o yothe. Hinde oyo Ingonga oriti atwarithia a thitango gutigirira thitango iria marathitangira a Kenya ni iratorana na mahitia maria mekite. In Kenya, averagely, because of the limited capacity of the judiciary, it takes averagely 6 years for a criminal trial to be concluded. And so you can see how 6 years of somebody's life can be wasted when a decision is made that is not proper. Makiria atwarithia a thitango 270 ni mamukirite githomo gya gutua matua maria magiriire riria maratacukia makinya ma gucirithia mwikuwirwo. Akenya magithie na mbere kurekereria mawoni ngurani iguru ria thitango cia utoi iria itamanirio ayuthi aria manyitirite mihende ya mirurungano. Mutongoria wa thitango cia muingi augite gutire mundu kana wabici iramuthingiriria kuhingurira ayuthi thitango ici gutari wira muiganu na aria mahinguriirwo macira ni magiritanitio imwe kwa imwe na cieko iria ciatavanirio hindi ya mirurungano cia uthukangia. Ngiribotera Inoro TV de wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi ni riboti yo. Kugana kwa Victor Otieno mwanake wa ukuru wa miaka 20 na uria woragirwo na njira ya kuhurwo rithathi hindi ya mururungano wa gutetia thirikari uri tariki 25 mweri wa gatandatu mwaka uyu turi agathikwo muthenya wa Jumamothi mucii kwao kuria kaunti-ini ya Bungoma. Mwanake uyu arari muruto wa thukuru wa Thika Technical family naru nake magathi na mbere na gwetha kihoto giake toria Moses Gige anatariria. Moshari-ini ya General Kago Thika niguo family arata hamwe na arutwo a thukuru wa Thika Technical mekugomanite kuruta mwiri wa Victor Otieno mwanake uria urari aikarire kigeranio giake kia muthia mweri-ini uyu no indi muturire wake ugikinyio muthia hinahi hindi ya mirurungano ya gutetia thirikari tariki 25 mweri-ini wa gatandatu kuria ahurirwo rithathi ya mutwe ari mwena wa Juja. Tafadhali serikali munisaidie, ukweli ipatikane, isiende hivyo. IPOA pia wasimame na mimi, isikuwe tu ni jina IPOA na iweze saidia. Mpaka lini tutaendelea kulia haki ya Victor? IPOA, it is an independent body. We want it to be active towards the case of Victor Jabur. Family itogoretio ni ithe wa Victor, Patrick Oduor, ikiuga gutire riboti mari mamukira kuma kuri borithi na ri ona kwirwo kuria uthuthurio kinyete. So far the police have not yet given us a clear picture on what they are doing, because
They are yet even to tell us when the case will start. Even IPOA is yet to tell us the day when the cases will commence. Ruhonge rwa kiama kia mawakiri Thika LSK rukienda a Kenya gugathura atongoria no ti ateti hindi ya ithurano ciukite. Ni tuiguite kieha muno ona turugamite haha tukiona nginya students aria mauma kinya kirathi tha ici magika igeranio ciao nigetha moke mahe family no gitio na nginya tukona fiu gutire nginya ona mutongoria ona umwe ukite kurugama na andu aya kwaria mai tutire na atongoria twina andu eedi muno na andu meendete nda ciao peke yake. Justice for Jaboro! Justice! Mwiri wa Victor Otieno uraturite ukomete moshari-ini no ya General Cargo o kuma tariki 25 mweri wa gatandatu na riu ni hindu arikia kumagara guthie mwena wa Bungoma kuria gakorwo agithikwo muthenya wa Jumamothi yukite riri family yake rathie na mbere na kuririra kihoto giake. Ino ni session ya Inoro TV Thika na nie njitagwo Moses Ngige. Egio mono Moses hani ripoti yo tukwamba tuikire ukinya hau tukinyite wona twamukira ndumiri cigana na cia wonjige tucokere jina mangĩ maingĩ maria tukuharĩirie. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Hey, ya kanyorga yena. Afadhali nigufe njaa. Mama Olo, yeye hebu ndogo ndogo. Tati tafakara tutakula oh. Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya kabagara. Ndimuheire wasabasi na wagima. Uyu naguo murutire ku. Please, ndagĩka inya tu please. Ndagĩka inya peke yake, ndagĩka inya. Na wega wa kabagara nĩ kũhĩa na ihenya. Kabagara ya ngima na ya cabaci nĩ ciehotanĩire. Hey, kwa nini watupikia kwa ukali sio ya kabagara bane? Imagine bwana, kabagara ndio ukali. Anyanya, ngima ya kabagara ingiatura, ningenuka na mwale wa. Itisha kabagara. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Now usifinye budget, 105% financing yetu ina cover full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711-087-000. KCB, for people, for better. Howdy Cowboys and Cowgirls. Use your own mind. Muthenya wanyu wi haha riu. Down by the river on a Friday night. Kumurira kalenda yaku tondu tariki 26 mweri wa Julai njira ciothe cia country music igakorwo cierekeire Gong Race Course gukungwira muthi wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when to hold up. Harĩria iratu ciaku na ngũbia yaku ya Stetson nĩamu nĩ tũgakorwo tũgĩkũnengereria nyĩmbo cia aini megatũ a country music kuma kũrĩ aini arĩa wendete Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ ingĩ tũtangĩrĩkia magĩgũthuthĩra. Mwago ũyũ ũgakorwo ũgĩterefoni Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wĩgwatĩre tigiti waku kuma Ticket Sasa. Tũgakũmemerekeria mwago ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ.
kambuni ya Mjengo Flex Limited ni kambuni ĩrĩa ĩhotanire thĩinĩ wa construction and design industry na rĩu nĩ makũrehire project ũtangĩtigithia ya Westernville. Project ĩno bypass-inĩ ya Kikuyu gũthiĩ Lang'ata, kilomita 1.5 kuma itũra rĩa Riri rĩa Karen na kilomita 2 kuma taũni ya Kikuyu. Nyũmba ici nĩ cia 3 bedroom all ensuite ciĩ thĩinĩ wa gated community, ciĩ gatagatĩ wa mathukuru na mathibitarĩ mekũranĩire ta Kikuyu Hospital, Thogoto Teachers College, Musa Gitau Girls, Alliance Girls na Alliance Boys. Thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi milioni 8, ũkaigĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 10, icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora nginyagia ihinda rĩa mĩaka 3. Na nĩ ũraheo financing nĩ mabengi matiganĩte. Hũra 011-768-8288 kana ũtwandĩkĩre email info@mjengoflex.com. Mwegari ũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salafia. Marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Munene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thande cia kiumia. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Njunja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Tũcokererie tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Family ya Shadrack Murira, mwanake wa mĩaka 18, nĩ ĩrakaĩra kĩhoto thutha wa mwanake ũyũ kwĩrĩkana nĩ athecirwo cindano ĩrĩ na thumu ũtoĩkaine kĩĩga-inĩ gĩake gĩa ũciari. Shadrack augĩte athecirwo cindano ĩno mũhuko-inĩ wake wa mbegũ cia ũciari agĩkwĩrwo nĩ aiyĩte mĩraa, na arĩa mamũthecire makĩmũgera ngero ĩno mamũthecaga makĩmwĩraga mareka ũguo nĩguo manine njiarwa na mbegũ cia ũici kaimana. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Nĩ kĩeha na kĩriga kĩrĩa kĩgũmĩire aikari a Kĩlindo gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Tigania irathĩro kaunti-inĩ ya Meru makĩgeria gũtaũkwo nĩ ngero ĩrĩa ĩtũngĩtio mwanake ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Shadrack Murira. Kũringana na mamawe wa Shadrack, acokire mũciĩ agĩthuaga na agĩcayaga na thutha wa kũmũkinyĩra nĩguo amũtarĩirie ngero ĩrĩa atũngĩtio. Akaniambia yeye amedungwa sindano yenye chumu yuyu Gitonga alisema yeye hataki mbeu mbaya iwe inaendelea hapa, ndio akanidunga hiyo sindano yenye chumu, akaniambia sitaweza kupata hata mtoto maisha yangu. Shadrack atarĩirie ũrĩa ahobanĩirio nĩ imwana igĩrĩ arĩ mĩhang'o-inĩ yake, ikĩmũhuria na ikĩmũtwara nyũmba-inĩ ĩmwe, ikĩmũruta nguo kũrĩa nake mũndũrũme ũngĩ amũthecire na cindano mũhuko-inĩ wake wa mbegũ cia ũciari. Akanitoa turaso, akanidunga na hiyo ndawa. Ni ya rent. Baada ya kundungwa mimi nilipika nduru mara moja tu nikafenti. Kutoka hapo nilijikuta nikiwa kwa polisi. Cindano ĩrĩa athecirwo nayo augĩte yarĩ na kĩndũ gĩatariĩ ta maĩ matune, na athecirwo akĩragwo atĩ nĩ rũciaro rwa ũici rũraninwo, kuona mamũtũngagia ngero ĩno thutha wa kũmwĩkũĩra nĩ aiyĩte mĩraa. Alikuwa ananiambia ataki mbegu mbaya ishuke chini, ataka kuimaliza.
Riu family no igitigwo na kigiriko kuona ona thutha wa kurigitwo ciiga cia mwanake ucio ciraikara cikiimbaga. Kijana saa ingine anaendelea anaanguka, anapigwa na kichungu, anaanguka, damu inaendelea, saa ile anaenda kukojoa, damu inatoka kidogo kidogo, mahali alidungwa shindano hata pale penyewe panatoka damu. Wa kumakania ni ati andu aria mamugerire ngero eno ni andu moikaine, na ona thutha wa kuhura riboti kuri honge cia ugitiri, family no yugite gutire ikinya monete rigikinyukio. Yeye tunamjua ni daktari, ni wa area hii, anafanya kazi hapa Mikindori. Tunaomba serikali mahali ambapo, kwa sababu hiyo hospitali ambayo anafanya kazi, hata watu wa area hawezi enda hiyo hospitali kwa sasa, kwa sababu wanaogopa ili wasifanyiwe hayo maneno ambayo aliweza kufanyia huyu kijana. Mimi naomba serikali isaidie. Mimi sia kuringana na komanda wa borithi wa tigania irathiro, uthuthuria ni mwike na fairo igatwarirwo mutongoria wa thitango cia muingi, na aria othe makuruhanire na ngero eno ni megukorwo magiikio ngono. Ngiribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Igio Wangari na riboti yo tukire na mwihoko mwanake ucio ni kuona kihoto kira kimwagireire. Mihango ya urigitani ni ithanarite mathibitarĩ ma kaunti ya Kiambu thutha wa gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ kũgomera wĩra magĩtetia gũcerithĩrio kwa mĩcara yao, kwaga kwambatĩrio ngathĩ na nginya kũguoyohio makĩruta wĩra wao. Mandagĩtarĩ ya morotete thirikari ya kaunti ya Kiambu ni kwaga kũhingia watho wa igoti na ũiguano ũrĩa mekanĩrĩire kĩrore ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariuki aratarĩria. Nĩ thikũ ya 60 kuma rĩrĩa mandagĩtarĩ kuma kaunti ya Kiambu manjĩrĩirie kũgonderera wĩra-inĩ wao, mĩhang'o ya ũrigitani ĩgĩthiĩ na mbere kũgonderera na kũhotoma mathibitarĩ-inĩ. Angĩkorwo matũrĩte gũkũ na matiramenya gũtĩ thibitarĩ, gũtĩ ndagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ, matiramenya gũtingĩthĩnja no tondũ athĩnjani meja, matiramenya ndagĩtarĩ othe qualified meja ya thibitarĩ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro yao Kiambu, ndagĩtarĩ James Gĩthĩnji. Mandagĩtarĩ aya marauga thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yagĩte kũhingia watho wa igoti na gũkinyanĩria ũiguithanio ũrĩa mekĩranĩire kĩrore mwaka mũhĩtũku. Twikire mapromotwo hĩndĩ ya mũgomo ũrĩa warĩ wa bũrũri wa thikũ 56 na tũgĩthiĩ igoti-inĩ na igoti rĩkĩhĩtũkio ũguo na Kiambu ĩgĩtuĩka nĩ ĩmwe ya kũrĩa mabatara promotion icio ciĩkwo, no rĩu matiĩkĩte. Koguo twenda mongerere ndagĩtarĩ thĩinĩ wa Kiambu, twenda mandĩke ndagĩtarĩ makinye ndagĩtarĩ angĩ 300 nĩguo twenda mandĩke. Davji Atera nĩ mwandĩki mũnene ngwatanĩro-inĩ ya mandagĩtarĩ bũrũri-inĩ, akiuga angĩkorwo makaya ma mandagĩtarĩ aya matikũhingio megũthiĩ na mbere gũthararia motungata mathibitarĩ-inĩ mothe ma Kiambu. Rĩu arĩ thikũ ya 60 kuma rĩrĩa manjĩrĩirie gũthaĩrĩra wĩra-inĩ wao. The doctors are on strike because there are no drugs in the hospitals. The doctors are on strike because the money for promoting them has been eaten. The doctors are on strike because there is shortage. So today is the 60th of the strike. And we must be ready to continue striking. Gũtirĩ riboti ĩrekereirio nĩ thirikari ya Kiambu ona thutha wa mandagĩtarĩ aya kũrũrũngana na gũtwara mateta mao mbunge-inĩ ya Kiambu na thutha kũrĩ gavana wa Kiambu. Ũkorwo mũikara thĩ na arigitani aya mũiguane, ũmathikĩrĩrie nigetha mahote kuruta wĩra wao na nigetha mahote gũcoka wĩra, nigetha mathibitarĩ ma Kiambu marĩa tũrehete mbeca nyingĩ mũno nigetha mathondekwo mathiĩ na mbere na kũrigita aikari a Kiambu. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kimono Charles nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ kuo mwĩkũĩro wa njũragano thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta nĩwe Kennedy Kalombotole egũthiĩ na mbere na gũikara rũmande rungu rwa ũgitĩri mũnene thĩinĩ wa thibitarĩ wa Mbagathi kwa ihinda rĩa thikũ 10. Mawakiri make
mekuhoete igoti ritikire acokio thibitari-ini wa Kenyatta niguo athii na mbere na kurigitwo indi igoti riarega rikiuga aya gukorwo ari ugwati kuri arwaru na nginya aruti wira thiini wa thibitari ucio. Mbere yo Kalombo Tole arahingiritwo thiini wa ceceni ya Kilimani kuria urugamiriri wa ceceni ino ugite ndungihota kumuiga kuu ringi kumana na morito ma ukinyaniria mabataro make ma ugima wa mwiri, na nikio igoti rituite ahingirwo keheri-ini kagitire kuria Mbagathi. Security for a period of 10 days to enable the state to finalize investigations concerning the matter in question. The OCS Kilimani Police Area is to oversee to this security. While at the facility, his mental assessment is to be undertaken. Hogena kuo ruhonge rwa kugacirithia ugitiri guku bururi-ini NTSA niroreganite na ndeto iria ciiraga kurekererio muthurimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathungu ati matikoretwo na hinya wa kuingira na kuhuthira mutambo wa Teams mari aika. Mutambo ucio niguo uhuthikaga riria andu marariha license kwandikithia ngari kana riria mundu arenda gucenjia ritwa ria mwene ngari kana akimiendia kuri mundu ungi. Makiria uguo ningi ruhonge riu niroreganite na riboti cia bata thiini wa mutambo ucio no ciure kana ithogwo, undu uria NTSA mareganite naguo na kuga no tu mena mahinya mothe ma kuhuthira na no makoretwo makiuhuthira gukinya riu. Njenga wa Boy ni aratariria. Kurigana na riboti ya muthurimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathungu ya mwaka wa 2024, ruhonge rwa ugitiri barabara-ini kwa ihinda ria miaka iri riu rutikoretwo na uhoti wa kuhuthira mutambo wa Teams uri wothe, undu uria igite ungiiga kigina kiria kirogotagwo kuhitukira na riboti cia bata ugwati-ini wa kura. Rurenda rwa Teams no ruo rukoretwo rukihuthika riria andu maroya license riria mandikithia ngari na oho gucenjia ritwa ria mwene ngari yendio. No mwena-ini wao NTSA yugite mutambo ucio ni wa NTSA tu wi moko-ini mao uri wothe kuma riria wambiriirie kurutithio wira mweri wa 3 mwaka wa 2023 na haria thirikari yahuthirire ciringi mirioni 186 kuthondeka. O maugite kuhitukira mitambo ya kiriu, riboti iria ciothe ikoragwo thiini ikoragwo igitiritwo na gikiro kia iguru na no tu mangiuhuthira. Kwa ihinda riri kiuria kinene ni hihi gatagati ka yeri no uraria ma na angikorwo ni ma NTSA matikoretwo makihuthira mutambo ucio mari aikari, no ucio ngi ukoretwo ukiuhuthira akoretwo agika atia naguo, no gitiri wa mbeca iria ciugeragira hamwe na rekodi cia nduri ci moko-ini mega. Ngiribotera Inooro TV, jetagwo Njenga wa Waboi. Jenga na riboti hiyo. Kugana kwa muthafara wa M-Pesa sokoni uthiite na mbere na gucanjamura aikari a Kirima. Kambuni ya Safaricom ikugwira miaka 18 ya utungata wa M-Pesa guku bururi-ini. Mibango uyu kana mihango ino itafanitio rungu rwa unyitaniri na kambuni ya Royal Media Services. Kambuni ya Safaricom ikihuthira mweke ucio gucokeria ngatho aria makoragwo makihuthira motungata mayo hamwe na kunyitanira nayo. Monica Njoki wa Njeri ni aratariri. Muthafara wa M-Pesa sokoni ni ukinyete kaunti-ini ya Meru ugitikania mene tiganite ari mothoko ya Makutano, Kiajai, Murere, Lare na mwisho Maua. Nimamukirwo na gikeno kinene guku aikari a Meru makigia na kanya ga gucemania na memerekia mendete a Radio Citizen na Muga FM kuria makorirwo makiririkanio bata wa kuhuthira utungata wa M-Pesa na oho nimamukire iheo itiganite. We're discussing here in Lare today with a few shopkeepers who are telling me how they used to struggle to take money to the bank, probably in Maua or somewhere. But now today they are paid through the Lipa na M-Pesa platform. Kaunti ĩrĩa ĩriganĩtie nao ya Tharaka Nithi, atumia nĩ magĩire na kanya ga gũthomithio ũrĩa mangĩgacĩrithia biacara ciao kũgerera mũbango wa Wezesha Mama ũrĩa ũtongoretio nĩ Safaricom. Financial wellness and many other elements to empower them as women. And one of the women groups will actually get a grant that they use to running their own businesses. Targeting women-led enterprises to train them on financial empowerment, business development, and also partly on branding and ensuring that they are well set in terms of saving. And to take advantage of good loans so that we stop shying away from borrowing money as women
we borrow the money, we put it in a productive manner, and we keep building our businesses and our lives. Utungata wa M-Pesa ni uteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki Wanjeri. Pesa sokoni. Jetagwo Paul Waiganjo Roiro East Kamakis Phase 5 kuria turi na broti kundu ungiura na wake o hau thogora ni ngiri 999 na ni freehold title deeds. Deposit ni ngiri 200, balance no urihe na meri 6. Oho twina a new project kurigania na Murang'a Girls Secondary kuria mwena wa Kiharo constituency. Thogora ni ngiri 350. Deposit ni ngiri 100 nayo balance no urihe na meri 6. Kwa uhoro makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077 kana tusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Hello, Pragia. Hello? Uradia na nyina wa Taburinyo na ndiguku kithioko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko? Oria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri. Ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigwa uguo. Ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningire kanitha munene takio rio kou. Na nijoe no ona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway. Na thogora ne kirigana ria 60. Eni Jetagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite kumuna wa Kivyoko. Tuhure thimu namba 0704 000 111. Kana tusereka Makis Nevers Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Modern Furniture Pacific kaboni hora ni hareo thondeki na wendia wa gitekia recliner kiobetwo na shuma ndito o hamwe na heavy fabric spring cushion na high density sponge o hamwe na itigeta antique sofa chester seats dining tables TV stands coffee tables itanda na double deckers na wagora twakurehera o hakuja headquarter ito ne Kibaroiro Nyujure wa Nibs College Nyeretwero Rengo na Naikuru to section 58 Vimone 0716 335555 kana 0748 4868 29. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. We haleria kwirorera tafarira mwaki igi oge wa urimi Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagia na urimi. Ukujite murimi wake. Nyitanira na Nyambura wa Kabwe akeiga huraniri latrini kihita etano kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro muno thini wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya.
hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo aremi ndimerire umuthe tukire thiini wa tabarira ya omuthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku oguko kwa Inoro TV. Ini tarega digwa tekrona hanini via jore. Itikira kia via jore. Udeko jora. Kasha. Noriri, mitugote yo ni yaku, gavana. Muthuri munene tawe. Okomba muiretu. Direnda mbeca ciake ta thiumukinyire riboti iyo. Ona wena mbeca ciaku. No hena igai mundu akoragwo akiririria ria muciari wake. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Twacokereria no kumana na mathaa twetikirie tukinye hau mohoro maitu ma Inoro hwaini mangikoma mukirona cia ndatha ithatu thiini wa taukirwo njitago Muriuki wa Mucoki umothe tuma hamwe na Tracy Wairimo ari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauri na njira cieko nake mwerekeri witu ni Karo Kamau tucamanie thaa ithatu. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Itura riri ritagwo Rangaranga Girigiri na ni njitagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama na ndina gikeno gikumenyithia ati nitwahingura phase 5 guku Girigiri. Mugunda uyu wi ndagika 10 tu kuma Girigiri town hakuhi na barabara eno ya guthie Miharati. Broti cine cia 50 by 100 na wale akashi ni 500 na installment ni 500 ma 50. Guku ni ready to build tondu kwina thitima na kwina mai. Twina migunda kundu kungi kuingita Kitengela, Sagana, Matu, Manaja, Naivasha, Ebu na Ibirikani. Tuhurire thimu oro riu 0720 769999 0720 769999 kana tucerere office-ini citu Kiambu town. Ewama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Surprise! Naftari goko ni kuturi. Kwa wate bona githigithia. Goko turi gwetagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25 25 minutes kuma Naikuru town nginya itura ria Bahati. Turenderia customer 399,000 only as an offer ya wiki igiri. Okay. Ero riri iturora turimaga mbembe, turimaga ngano, turekira beacon ngano-ini na gaka ni kanya gaku ga kwigwatira mugunda mwega, mugunda munoru. Nayo hura thimu namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kuri 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Kotire ona omwe
Gwikira rwimbo ruru rwa gutire na muratata Jesu tasikiza tuni yaku ihinya star 860 star 277 hash. Na uririkane Inoro TV ni musie wa aini othe. Otore mahua riria mabarara ni uthaka na rio riua rikara mbura igacoke kaga kura mahohaga na magaitika ukurenda kunjira karibu uthioro kou ukahurira ruhiho ni wira mwingi muno wa kuruta There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Nitwagucokeria ngatho we uragurire mugunda wa Nyahururu Rachel Gwabondo na utona mugunda ungi mwingi eka ngima iria turakwenderia ngiri 300. Ngiri cio 300 uraruta ngiri 50 peke yake. Icio ingi ukaheo mwaka mugima. Kwa urikie kuriha. Ngiri cio 300 tikianike mwena ina ready title D. Na riu we utari gicagi kwanyu turaigire tugwethere mugunda na ciringi ngiri 300 peke yake. Uhoro makiria tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza, third floor, opposite Kasarani Police Station. Kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Guess what? Tumekana fi nitawakinya anguka na hodo raina musie akufarju akila mtu hapa ndani moto ai sitaki kitu kingine finish kumalo kufinish the baddest the illest the craziest dance show tokana na woko huo mwena wa 254 nedashi mwaki gota 10 each and every Saturday jiko hada dinashara na rudhugo kwa session your number 1 TV station. Ni shesheni ya Inoro TV. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Menye mundurume ahikanagia nigethe gwatire mundu umwe uria ngihoka muturire-ini wake wothe na ningi mundu uria mangikorwo magiteithania nake no riu ningi umenyetie ati ni ndugu iria itakoragwo na wihokeku tigo maheni tondu we riu ni urikitie kuhenia kana ringi gukorwo niguo wari wendi wa Ngai na ngikorwo niguo kuri gutiri undu ungi tungika ni urikitie kumenya ihinda riria ungikorwo ukihenia mwendwa waku o ukimenyaga uria ureka o ugituaga mundu mwega ndirenda umenye nie riu nindikitie kunogio ni mitugo yaku ndi munogu na ndingikwihoka ringi gutire mundu no mutangikorwo agitigira kurwo ni muturire wake no riu we undu uria ureka ni gwitigira kurwo ni mwendwa waku na itiguo kavia ate hatirari na wendo gatagati gaitu kabia ndojariri ni uraririkana riria twaranageria nawe ria mwisho hatari ngui tukaraniria twina gikeno twaikaire tukiroragira TV na tugatheka hamwe ndigeririkana nawe niguo mwakoragwo riria mwari na Anupama mwatindaga na haro hindi ciothe na kuria uguo muikaranirie miaka 25 ni twahikanitie nake ungikwendaga ndakwendete gukira Anupama no riu ni wendo-ini
ndehokete gũtũũra na thayũ na rĩu nĩguo ũndurithĩtie makĩria. Andũ aingĩ mũno marĩ mũgarũ na ndũgũ itũ nawe, na rĩngĩ ona rĩu noguo marĩ. Wonekaga ũrĩ wendo ũtarĩ na mwerekera harĩ andũ, no harĩ niĩ warĩ wendo wa makabia, wendo wa ma ũtarĩ nganja. Ndirenda gũtua atĩ ona niĩ ndirĩ ndeka mahĩtia ndũgũ-inĩ itũ. Nĩhĩtĩtie maingĩ. Ndiendaga kũigua Anupama agĩthiĩ na mbere, nĩ tondũ ndiatuĩte itua rĩa gũthiĩ na mbere, na nĩkĩo twahĩtanagia nawe na ngakwarĩria ũru. Ndakwĩraga maũndũ mothe itegwĩtigĩra ona hanini. Ũtũũra itararirikana mĩekere yothe twaikaranirie na Anupama. Ũguo noguo niĩ itangĩririkana mũthenya ona ũmwe ndanakũhenia, no rĩu wetandarĩria wega. Thutha wa maũndũ macio mothe we ũndĩhĩte na kĩ? We rĩu wagĩire bamĩrĩ yakwa yothe gĩtĩo, ũkagĩra mami na baba gĩtĩo o hamwe na ciana ciakwa, ũkandunyũkithia nyũmba yakwa, ũkĩhenia na ũkĩnguĩra nginya hakiri, na rĩu we ũtegũconoka. Itiretĩkĩra nĩhĩtĩtie, ona kũrĩ ũguo nĩngwendete. Ona kĩronda kĩahona nĩgĩtigaga kĩrema, no kĩrema kĩrĩa ũtigĩte we rĩu ũmenye nĩ kĩnene mũno gũkĩra kĩronda gĩika. Nĩ sori, nĩnogetio nĩ haranio. Ndingĩthiĩ na mbere na mũtũũrĩre ta ũyũ wa haranio mũthenya. Kabia mũtũũrĩre witũ tũkoretwo na thayũ na hanini kuma rĩrĩa niĩ twacemanirie nawe. Gũtirĩ kwagĩa mũthenya ona ũmwe niĩ nawe tũrĩ twatinda na gĩkeno. Ngoretwo ngĩgeria gũkũnyita, gũkũmenyera na gũkũũmĩrĩria, no rĩu nĩndĩkĩtie niĩ kũremwo. Nemetwo biũ. Kĩambĩrĩria-inĩ nĩ twendanĩte mũno, no rĩu ndingĩhota. Niĩ rĩu ona ingĩenda ndingĩkwenda ona hanini Kabia. Kwaga kwĩhokeka gwaku nĩkuo gũtũmĩte niĩ ngorwo ũũ. Gũtiarĩ wendo gatagatĩ gaitũ na Anupama, no ũmenye kwarĩ itĩo. Niĩ ndionaga Anupama tagĩrĩire, no nĩ ndamũhete gĩtĩo. Na ndũgũ-inĩ yakwa na Anupama gũtiarĩ maũndũ ta maya. Niĩ ndikwendete ona hanini, na niĩ rĩu ndikũhete gĩtĩo. Na ndũgũ-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ wendo kana rĩu ona wĩhokeku, itarĩ nginya ona gĩtĩo, kumania na rĩu ndũgũ ĩyo ĩbatiĩ kinye mũthia. Tigano, my foot! Nire Anupama, nide Kabia. Na ndũgecirie no ũnjeherie meciria-inĩ na ihenya ta Anupama. No menye atĩ ndirakũhe ndigano, na rĩu nĩrĩo itua rĩakwa. No wĩke ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Rũgano-inĩ rwitũ rwa wendo ũronania niĩ nĩ niĩ mũũru. Haya, nĩ hĩndĩ ngũkuonia marangi ma Kabia nĩ marĩkũ. Nyita ciugo ici, ona ũtheithio turĩtie maru, niĩ nĩ ndakwĩrĩra ndigũkũhe ndigano. Gũtirĩ ndigano ũrona kuma kũrĩ niĩ. Ndirenda ndigano. Niĩ ndirakũhe. Nĩ tũkuona. Gũtirĩ ndigano niĩ ndĩrakũhe. Nĩ ndatua itua niĩ gũtirĩ ndigano ndĩrakũhe. Na angĩkorwo wĩ Vanilla Jisha akĩmenye ndĩ Kabia, ũikara ũkĩmenyaga atĩ gũtirĩ ndigano niĩ ndĩrakũhe. Nĩ wakena? Thaa ici ngoro yaku nĩ yaiganĩra. Nginya rĩu ndũrĩ ũranyita. Niĩ nĩnyitĩte maũndũ mothe Anupama. Niĩ rĩu ũmenye gũtirĩ maũndũ itaramenya. We
mwaki njorua niĩ rĩu nĩndĩyoneire na maitho maya makwa na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũguo. Wow, we nĩũgeretie Nupama, nĩũgeretie. Nawe ndũkae gwĩciria atĩ nĩũhotete na niĩ ngahotwo. We nĩwe watharĩkĩra. Nawe terera wone njĩra ĩrĩa ngwĩgitĩra nayo. We terera nĩũkwĩyonera. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels Getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Ruiru Mabati Factory, kabuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Jetagwo Paul Waiganjo, Ruiru East Kamakis Phase 5, kuria tuli na broti kundu ungiura na wake o hau. Thogora nĩ 999 na nĩ freehold title deed. Deposit nĩ 200, balance no ũrĩhe na meri 6. Oho twina a new project kũrigania na Murang'a Girls Secondary kuria mwena wa Kiharu constituency. Thogora nĩ 350, deposit nĩ 100 nayo balance no ũrĩhe na meri 6. Kwa ũhoro makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077 kana tusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu, tutongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango. Thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano. Tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Maratathi maya no nginya matwarwo igoti-inĩ na no nginya makorwo na kĩrore gĩaku. Ndĩna tarĩki cia igoti. Nĩ we rĩu wĩtĩkĩre tũthiĩ hamwe nawe kana niĩ thingaranĩrie na mũnene. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ
chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. kuona riu kabia niwe gwitua na njira nene muno ni njui uria gwika no nginya ndigirire ati ni ekira kirori maratathi-ini maya mandigana akiendaga kana atekwenda ndiramubatara muturire-ini wako nie riu ndikwenda ndogo ya ihera nie kiria ndina kio no wira wakwa na kuhingia iroto ciakwa nie riu ni nguthie tuonane. Weru wa fatarodu kana korona thina wothe ndi haha mwaigua weru wa botware mama wanyu muci ndukanjeterere ngari-ini ona ukiroraga andu othe ona emwe negeria kwirora wega ye ihinde riega aya nituonane tuthie. Abai muthie rumu-ini cianyu. No mami. Samal. Uyu niguo ndu uria muru ungiahanika. Tirita ria mbere. Ngurani rereho. Ndu uyu riu mundu uria watumaga uhanike ni Anupama. No we riu ndaturekaga ithuĩ tumenye kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. No niĩ ndirona uyu niguo ndu uria mwega. Tondu riu Vanraji ni amenyete ati ni ahetirie kuikia Kavia. Tondu Kavia riu ti mundu wa kwihokwo. Tukagerie kuuga uguo. Haya, ndikwaria ringi. No uria muri wakwa reka tha ici ni undu mwega. Ndingimuria. Riu mahetia maria mwiritu arikitie gwika. Ti mahetia mangirekerwo na hanini. Ona we mami ni urekete mahetia manene muno. No ningi baba ni aretikiririe gukuohera. Andu othe thiini wa family gutiri utahitagia. Na gwathi uguo riu andu othe ni momagira na riu mundu uria uratuma aria angi momire onake no akoragwo akiumira koguo undu uria mwega mami ni kugeria kuohanira tondu gutiri mundu mukinyaniru. No mahetia maria mwiritu ucio ekite we riu umenye ndangigeria kurekerwo. Uraria uhoro wa mamami nie ni ndiramenya undu uria kaviekite guo ni moru muno no ningi ni arorete maundu na njira ingi agetikira mahetia make mothe na akamarunga. Nie riu ndirarega ati Kavia we ari na mahetia maingi muno no ni endete muruguo na ngikorwo ari na mahetia ona Mr. Shah ari namo nie riu ndingikwira undu ungi maundu macio riu ni mao kwoguo Anupama araria ma riu hena bara maita meri riu nie nguona ati Vanraji ndabatie gutua matua ena marakara ona mutumia ari wa kiriu ona kana akorwo na hinya atia kiugo kiu gigwitwo ndigano gitumaga mwiri wake wothe ukainaina nginya mundu akona ta thĩ yothe igukorwo igithira ona mundu no age bata wa gutura. Nie riu ndirakwira ubatie kuhe Kavia gitio no riu ta atumia ithuĩ nĩ tũbatie kumenya ruo rwa mutumia ũrĩa ũngĩ. Asha nie riu igano itu na hanrathi nĩ niĩ ndahotirwo no ti rita rĩrĩ ndorirwo nĩ ciothe nĩ ũndũ wa Vi.
Leo ni ndorirwo indo ciothe. Ndateire indo ciothe. Nginya cia thici njũre. Sha. Ndingĩenda kũrwo nĩ Vi. Wĩne wakwa na niĩ ndingĩtĩkĩra njũre. Aca Vi, Sha. Wĩne wakwa. Negũtũre wakwa. Sha. Niĩ nĩndarega ndigwĩtĩkĩra ona hanini Vi anjũre. Niĩ ndingĩtĩkĩra ingĩtĩkĩra atĩa we anjũre. Rĩu ndĩkũnjũra. Sha. Anuji mwendwa, umenye mĩciĩ ndĩagaga mathĩna marĩa twĩ namo thaa ici nĩ maingĩhĩte mũno. Nyũmba ĩno ũmenye rĩu nĩ mũtũrĩre wa Anupama, na niĩ ĩtũmaga akorwo na ũcamba ndangĩtĩkĩra mũũre. Rĩu ũmenye atĩ ndingĩũmĩrĩria kuona Anupama na ihoru na hanini. Ngai ndagũthaitha geria kũmũhe hinya. Njike atĩa GK? Ngwĩka atĩa nĩgetha ndigĩrĩre Ngai nĩahe gĩkeno gĩake? Ngai ndagũthaitha he gĩkeno ta kĩa Anupama. Njike atĩa nĩgetha ũhe? Njĩra ũrĩa ngwĩka. Rĩu ndagũthaitha ũmũcokerie gĩkeno gĩake. Niĩ rĩu ndĩrerirĩria kũmuona ena gĩkeno. We nĩwe ũkoragwo gĩkeno gĩake, na ningĩ nĩwe mũteithĩrĩria wake. Macio mangĩtigĩra Ngai. Mime na Fafa nimareharĩria gũthiĩ hekaru. Ndamera mathiĩ hamwe na ciana makahoe. Anu ndagũthaitha aranĩria na mũrũ wa maitũ. Rĩu ũrenda ndĩmwĩre atĩa Ndori? Ũrenda ndĩmwarĩrie nĩkĩ? We nĩũĩ wega. Niĩ nĩngeragia ũrĩa ingĩhota gũikara haraihu na Mr. Sha na gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ handũ ndĩrahutania na maũndũ make. Nĩ kĩhiko gĩake, mũtumia nĩ wake na maũndũ nĩ mao, na kwoguo maũndũ marĩa mothe mangĩtua matua ma gwĩka tigana nao, reke meke. Niĩ thĩna wakwa nĩ ũrĩkũ? Ingĩmaka nĩkĩ? Niĩ ndirakũhitha Ndore, niĩ ndingĩenda kũingĩrĩra maũndũ mao. Ndingĩgeria. Mwarĩ wa maitũ nawe nĩũĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ, nawe nĩ maragũthumbũra. Matirathumbũra, no nĩ njũĩ no mathumbũre ciana ona kana Baba. Nĩ kuga maũndũ marĩa marahanĩka gũkũ nĩ maragũthumbũra. For all matters health, watch Ndagitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Nĩũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na mae mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Hey, ya kanyor galiana. Yes! Afadhali nikufe njaa. Mama Olo, tiga yeye ndogo ndogo. Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya kabagara. Ndimuheire macabasi na wangima. Uyu naguo mũrutire ku.
Please. Ndagika inya tu please. Ndagika inya. Peke yake. Ndagika inya. Na wega wa kabagara nĩ kũhĩa na ihenya. Kabagara ya ngima na ya cabaci nĩ cihotanĩire. Hey, kwa nini watupikia kwa ukali sio ya kabagara bane? Imagine bwana, kabagara ndio ukali. Anyanya, ngima ya kabagara ingia tura, ningia nukana mwalewa. Itisha kabagara. Atiri wathio mona kubai. Iyo ni ngondoro igukinywo ni ndai na mwithiinie ne gatigwe rugamite. Ngai, ndere ndeka. Onegere tu igoro ni kagogo na nwe kagogo karetwo ni generation icio. Generation ithatu. Gikondoro giki ni kiriko. Giki kiretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific. Oya maturaga ite. Kai kuri angi. Na kiratunirwo goko na pocket spring. Pocket springs ni ile kona cio. Ndigo gekuonia. Ni ukoigwa pocket spring. Eti well. Ovakoza. Na miaka waida ni igana. Moja. Thimone 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Howdy cowboys and cowgirls. Use your own mind. Muthenya wanyu wi haha riu. Down by the river on a Friday night. Kumurira kalenda yaku tondu tariki 26 mweri wa Julai, njira ciothe cia country music igakorwo cierekeire Gong Race Course gukungwira muthi wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when to hold up. Harĩria iratu ciaku na ngũbia yaku ya Stetson nĩamu nĩ tũgakorwo tũgĩkũnengereria nyĩmbo cia aini megatũ a country music kuma kũrĩ aini arĩa wendete Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ ingĩ tũtangĩrĩkia magĩgũthuthĩra. Mwago ũyũ ũgakorwo ũgĩterefoni Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wĩgwatĩre tigiti waku kuma Ticket Sasa. Tũgakũmemerekeria mwago ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Muri wega, nĩgĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguo na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Bahari maumĩte gũtwara andũ saiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra atĩ nĩ ndakĩrĩ na thirĩ makĩndigĩra namba yao. Ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩgakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukuirigire ni kingi cia concrete twagotemera barabara wega na cine gataito kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building, third floor, office number 27. Bahari Homes tu sawa. Riu nĩ twarĩkia kũhĩa na twĩna nginya gabiribiri. Oh wow, rehe mwena ũyũ arungeria kwĩhĩka ona hĩndĩ ĩrĩa we ũraigua wĩ mũite ndũngĩhingũra kanua wĩre mũkwandĩki wĩ mũhinyĩrĩrie na gĩtũmi nĩ tondũ twĩ ngombo ciake no ta mũtugo ngombo ndĩbatiĩ kũrega ũndũ. Vikiramu nĩ tũkoragwo tũrĩ andũ a kĩrathi kuoguo iga kĩrathi. Everyone considered him the coward of the county. Jolene, Jolene. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo nĩkĩĩ gĩũkaga meciria-inĩ? Thuthĩra ngoro. Promise me, son, not to do the things I've done. Tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music oro hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. Maitũ nawe nĩ ũĩ ũrĩa mami arekire ndũrarĩ ũndũ mwagĩrĩru gũtirĩ mũndũ ũkenetio nĩ itua rĩa mũrũ wa maitũ
Utiramakani uria Kabi ahana. Uria mamiekire. Riu maundu mwagiriru. Riria we ararikirie kunengera Kabi maratathi ma ndigano. Mũrũ wa maitũ atigana nake nĩ ũndũ wa marakara make. Weta wĩcirie ũrĩa Baki na Samaru mekũigua ũru. Ndiganĩrwo nĩ mũtũrĩre ta wĩcirie gũgũthiĩ atĩa. Gũgũkorwo na cira mũnene na etie kĩgĩna gĩake. Thutha wa ndigano ĩyo gũgũcoka kũgĩe haro. Ndigano nĩ andũ erĩ no ciana na aciari rĩo mekũrĩhĩra. Maũndũ ma mbeca meciria na mũtũrĩre. Ndagũthaitha ndũkandige. Niĩ ndingĩikara itarĩ nawe. Please. Ona wandigania ndĩ wika nĩũkũnjũraga ngoro. Please. Ona niĩ ndanatũrithio rĩrĩa we wangunyanĩire. Ndĩ o muoyo. Ona we ndũgũkua. Please ndagũthaitha ndũgeke ũndũ ta ũyũ. Please ndũgeke ũndũ ta ũyũ nĩtũrĩkaga ũrĩa we ũrenda. No nginya wĩkĩre kĩrore. Ĩkĩra. Asha, Shavi, we ndũngĩmenya ũrĩa hakoragwo he haritũ he mũtumia wothe kũhota gũtũra mũtũrĩre ũyũ ahetwo ndigano maita merĩ. Nĩ ũkũmenya. Ndagũthaitha. Hatirĩ bata wa gwĩtua mbere yakwa Kabia. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia. Nĩndĩretĩkĩra nĩhĩtĩtie. Ona kũrĩ ũguo nĩngwendete. We nĩũrona mahĩtia makwa no ndĩrona wendo ũrĩa ngoragwo naguo. Nĩ ndakwĩra nĩ sorry mũno ndigacokera ũndũ ta ũyũ rĩngĩ. Please ndagũthaitha ndekera. Nĩmenyete mahĩtia makwa na ngathoma ndigacokera. Anu ndagũthaitha we rĩu geria kwaranĩria na mũrũ wa maitũ. Nĩ sorry mũno Anupama. Nĩ tondũ we mwarĩ wa maitũ ndũngĩhota gũtigana na bamĩrĩ ĩno. No, niĩ ndakwĩhoya. Thondeka ndũgona yaku na mũrũ wa maitũ ĩrĩa haraganĩte. Maũndũ maya meke nĩ ũndũ wakwa na bamĩrĩ. Please ndakũhoya. Virora ũka haha wĩyonere mbica ici. We wĩrorere mbica rora ũrĩa tũrĩ akenu haha. Wĩrora ĩno nĩ ya birthday yakwa. Rora haha naho andwarĩte mũkawa. Nĩkĩo twarĩ akenu. Ithuĩ tũtangĩcokia gĩkeno kĩu. Reke ithuĩ tũcokanwo rĩngĩ Vi. Tũcokie wendo ũrĩa twakoragwo naguo. Please. Please. Ndũkandige. Ndũkagerie kũndigania ndĩ wika. Nĩndagũthaitha Vi. Ona wandiga ndikũhota gũtũra wika. Please. Vi. Please. Nĩkĩhũrĩka Vi. Rĩu nĩ atĩa? Eterera Vi. Vi, please. Ndũkandige wika. Please. Wehe kanya kangĩ. Na nĩndakwĩrĩra nĩngũtuĩka kĩrĩa ũrenda nduĩke. Nĩndakwĩrĩra. Nĩngũcenjia. Na gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe niĩ ngakũhĩtĩria. Koguo ndũgagĩa kanya ga kũnegenera. Nĩ sorry Kabia. Ndagũthaitha ndĩkĩra. No rũgano rwitũ nĩ rwakinya mũthia.
Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Surprise! Surprise! Naftari, goko ni kuturi. Kwa wate mbona githigithia. Goko turi gwetagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25 25 minutes kuma Naikuru town nginya itura ria Bahati. Turenderia customer 399,000 only as an offer ya wiki igiri. Okay. Ero riri iturora turimaga mbembe, turimaga ngano, turekira beacon ngano-ini na gaka ni kanya gaku ga kwigwatira mugunda mwega, mugunda munoru. Nayo. Horathimo namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kuri 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Hihi niki kiamunanagia cukuru cia medical and health sciences cigakorwo ciĩhotanĩire kũmenyerera arutwo aitũ mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ gĩtĩo kũrĩ arutwo kũrutithania wĩra na mũingĩ oro ũndũ ũmwe na marĩhi mabacĩrĩre na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences ĩratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno Africa thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kabuni ya Mjengo Flex Limited ni kabuni ĩrĩa ĩhotanire thĩinĩ wa construction and design industry na rĩu nĩ makũrehire project ũtangĩtigithia ya Westernville. Project ĩno bypass-inĩ ya Kikuyu gũthiĩ Lang'ata, kilomita 1.5 kuma itũra rĩa Riri rĩa Karen na kilomita 2 kuma taũni ya Kikuyu. Nyũmba ici nĩ cia 3 bedroom all ensuite ciĩ thĩinĩ wa gated community, ciĩ gatagatĩ wa mathukuru na mathibitarĩ mekũranĩire ta Kikuyu Hospital, Thogoto Teachers College, Musa Gitau Girls, Alliance Girls na Alliance Boys. Thogora nĩ kwambĩrĩria shilingi milioni 8 ukaigĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 10 icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora nginyagia ihinda rĩa mĩaka 3 na nĩ ũraheo financing nĩ mabengi matiganĩte. Hũra 011-768-8288 kana ũtwandĩkĩre email info@mjengoflex.com. O ta ũrĩa mahũa rĩrĩa mambarara nĩ ũthaka na rĩo riũa rĩkara mbura ĩgacoka ĩkaga kuura mahohaga na magaitĩka. Ukurenda kunjira karibu uthioro kou ukahurira ruhiho ni wĩra mũingĩ mũno wa kũruta. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Muraiko waku murekia thii. Samirwa nĩ mwago. Ngamwona ucio pasta. Akanjira niki ahandire guku. Wadando kuna mĩago ya kweheja ngoro utari waigua. Uhonokio winaguo na mwarigu na ihu. Ndukunye gutoguo, ndukunye guto gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gugucanjamũra. Mami arugeire ahunjia cio ange njogo cio. Goku gicunjĩ gĩa 10 na ũrĩire story. Niki itari ndakuhe. Thai wa ngoro niki utari wahe. Inyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gukuhorera nĩ mũcorore bitu. Kana nĩ mũhiki ũngĩrakwa urakwa Nikamurukaragia. Utatoka. Niye. Ndukanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigo meze gĩbao. Nĩgũra na muonia wendo. Wendo ũrĩ kwataye kwendaga. Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana thĩinĩ wa Inoro TV. Ĩno
ceceni ya Inoro TV. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Wewe nikiura kwa ofisi yako. Nikiutero ya thimu ciakwa. Takionete missed call yaku ni. Play time is up. Umuthi no nginya njire governor horo wa ma. Nikiero idia kweli nini ngamwira personally. Niki. Kari kiure kana lea. Nikiure danake. Ko itoko mufundithia ka lesson kanini itake nondo nake ni. Ni governor ni ngumwira ndi mwenye personally. Ndakuhe nginya umuthi hwaini. Na ndukagerie guthamia lea. Unless you know I know everything. Jackson Curia. Yes. Ni sorry, enjoy ndakuiga muno. Ni maundu mangi ngubangaga. Ni wira borithi ni muritu muno. Okay, na ke inspector cio kwa ugushugurukira ciro yo wako ariko. Aje ndimeterera. Ni ni ndirandi na ciro uyu. Koguo ni kuhe horo cio ringi. Ai, rugo ndikije statement ringi. Ndakura ni ndirandi na ciro uyu. Ndukamake ni ngukwandikira. Njira tu. Ani kuire irio woka nacio haha na nginya nduri uraria na we nduri uraria kindu kumaire taria kindu ni undu wa mwana. Why is him left me? Kai Kimemia atalitha. Kimemia ni aratuire itua. Ndukareke matharau macio make makuhe kieha. Nina niguo wagive nduire hoete Ngai am pray to God ngamwira kihiko giki giakwa na Kimemia gikarugama. Now what is Rira Jerry. Rira. Amakuone. Rira.
Ena pere gukoma. Nakwira ni gukuimprovera rumure. Wakirehero gitanda riu no toro. Wona ni withambite. Good. You see, I kept my promise. Eh? Momo de jikarire oguo. Ndaririkanaga trip karia twathire nawe riria ndenda gukuraga. Nĩũraririkana? Sagana. Tukirugama handu tukirianira. Warika tukirianira. Ndauga ona umuthiri kiturianire. Turi hamwe. Nĩũraririkana? Karen, nĩwĩikarire mũno. Rĩkia wĩra ũngĩ na ngota Tiana na rea. Ndogo mutiana na rea oragani aya. Mutiana na rea kaji polisi. Moigwa. Rea, ogana guku. Karen nangikorenda kunjuraga nini no gitio ni kiherithio giki giaku nina ko ni uranjuraga yeah think about making Narumairio oya due nita Kane. Rea Wairimu ari muoyo na governor ucio fake Jomo ni owe kuri ari wina mana ore oroiga governor ngimuhitha niki mugu ucio rona news ni no ama kile tukunike mistress kia Jomo. Yes, and in fact mena mwana hamwe nuna mention allegations jito muno ugo oroiga wina ma from police records we na Rea Wairimu mwari arata kana hii ni wiru urakuria te wiru wanako ni ko nenda umire sawa nenda umire ko ni ne retore yakwa na reputation yakwa ndira thondeka sawa ni dikudi kuho na mahitia mene ko no na in fact I condrete kia the audio waiters amuka wa Jomo. Yes, Magi na mukabini megukwira ma agikorwo wina manogu oroiga ri urecira mamuhithite niki na nĩ twahirwo muthenya wa cira rwa hado gutindo kenjuria ciuria nyingi haha na itari na njari ruthiwe ke thuthurio cio ari we niki ti gute matha manyu na mbia cianyu mugietha mundu wi muoyo mwethei mumunyite mumunyie ciuria icio na governor cio othe mumaikie thiini kwanja Are we done here? Maria tukuhareirie inoro thaa ithatu. The budgets cannot support the 22,000 shillings. And Honorable Chair, you know it is Parliament that passes the budget. And you can take the figures. Thirikari kuga ndiri na mbeca njiganu cia kurihira arutwo githomo. Even the CJ confirmed that if you touch any government installation
you'll be charged with terrorism. Ofisi ya thitango cia muingi kuga aria meguthukangia indo cia muingi meguthitangwo no toi. The doctors are on strike because there are no drugs in the hospitals. The doctors are on strike because the money for promoting them has been eaten. Norigitani guthararakia mbu thutha wa madagitari kuga mishara niracirithĩrio na matirahaicio ngathĩ. Thĩinĩ wa ng'ano cia nduthi tũgũthũrima watho mwerũ ũrĩa ũrehete ũrugarĩ wa kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa nduthi. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Murega, jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana Rwai kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti hin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. We utoire wiriye kurima guku kwamba wega ne tukurorete turakwenderia eka ngima hua na 300 guku mungi ukarema na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukagukurime watermelon mababae na uige tofori ngirici 300 tikia ni mugunda eke mwena wena rede title D na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300 ne hao ne tothie riu tukarega buri ne guthie riu uhoro makiria tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Dear, I'm not in know what is hurtful. Dear, can you go to one kememia? Can I go to konfighter? No, Anita. No ni wega uguo wamenya rangi ciake. Yani diretikia ati mapesa aratumire kimemia geke maundu macio. Mapesa ni nyoka muno. Na demuira cirini cio wake. Nyona ndirenda mbia icio ciake cia thakame ni ngwithomithiria ciana ciakwa. Yes, na ndakwira wagithe them is pay for maundu ma mothe areka. I'm telling you. Na nikio ndirakwira wiyumiririe nigetha ukona makiharagana. Tadia. Riti. Tiga kuririra mundu ta ucio. Ucio ni mundu wa kuririra.
Gavana. Shushu. Kwa rote. Ni kwega muno. Karibu. Asante. Ohoro wa matuku. Gutiri na uru. Tutiregaine. Watucerera. Ndoka tondu ndiraiguire ni murabanga ohoro hiki na mutikimenyithitie. Nĩ Nick. Na no yari no era mibango yo hiki. Nyambura arakĩnjĩrire ũrabangwo nĩ bamĩrĩ na we ũrĩ ũmwe wa bamĩrĩ ĩyo. Handũ hau nĩ haritũ cũcũ tondũ nĩ Nick nĩ aracĩtie. Gavana, na tondũ nĩ mwaremirwo kuona gĩtheca-rĩ, gĩtheca ndagĩcario oke atwĩre harĩa rũracio rwakinyĩte. Ningĩkĩneana mwana oro ũguo tũhũ. Ona ĩgĩtunywo mwana-rĩ ndĩgĩikagĩrio mũngũ. Kĩndũ ndĩrenda wandĩke. Oya karamu. Ona niĩ ndaigua nogetio nĩwe mũno, by the way. Koguo the first time if I'm done with you the better. Marikia kwandĩka. Tacokera ũrĩa wandĩka hau. My name is Leah. Anĩrĩra. My name is Leah Wairimu. Dewa Mapesa has tortured me enough. That's why I have decided to end my life. Good. I'll get it out, and when I die, I want to be cremated urgently. When I die, I want to be cremated urgently. Leah, cremation ni usinu. Ugasinu na dukaigwa ruo to gakorwo kwite. Andika hau. Ndwandike. Urgently. Ndukire hau urgently kwanza na capital. Good. Nĩnjũĩ nĩũĩ kũrĩa gĩtheca-rĩ. Aca ndiũĩ. Ũngĩkĩrigwo atĩa kũrĩa gĩtheca-rĩ, kũngĩkinya nĩ ũrahithĩte mũirĩtu ihinda rĩu rĩothe yetagwo nyina wa kĩama ũkamũhitha ihinda rĩu rĩothe. Ũngĩkĩrigwo atĩa nĩ kũrĩa gĩtheca-rĩ, nĩũĩ kũrĩa rĩ. Ningĩ nĩ ndĩraiguire wega mũno Njeri na Wagithi makĩaria. Nĩnjũĩ nyina wa Bibiani nĩ mũru mũno mũno, no rĩrĩ mĩtugo ta ĩyo nĩ yaku Gavana, mũthuri mũnene tawe. Ũkũmba mũirĩtu wa wĩra twari mũkawa-inĩ. Niĩ ndinoka haha ngũtuĩre cira, no ũhoro ũcio ngũtigĩra Ngai, no nĩ ngwenda ũndeithie tu kuona mwana wakwa. Nĩ ngũgeria cũcũ. Haha hatirĩ kũgeria, nĩ ũcarie gĩtheca mbere ya ũhiki akorwo neka. Rĩu ndigwĩkĩrwo pressure ĩngĩ. Ũhoro ũyũ matiraũkua na ũhũthũ. Na ũrĩa ndona mwana ũcio wa gũkiuria ena marũrũ maingĩ mũno. Ũcio na no wete bloggers eke interview amahe ũhoro ũcio. Ndakũrire rĩciria rĩa kũnyita Leah rĩtiarĩ rĩciria rĩega. Na we wagĩte kũmuona nĩkĩ? Na mbeca icio ciothe ngũrĩhaga? Ũcio na ndĩrona
teja wa bururi na tondu cira ni ukuhiriirie no nginya tugie na plan B. Plan B iriko? No nginya tucarie mundu wa kuruta igongona. Ndukajire wenda ndute mwana wako igongona? Asa tikiuria nithe ndurajirire Kimemia ukinyite muico tatangimwigira no uragire ria. Okiumia itakuwa hatari sana. Athaki itwa kuina nimekuruta njira njeru cia kuina. Dereva cia wira Adisia Nono na DJ Quiver makiura honi cia rwimbo. Ukatuthie rugendo-ini ruu ruyuire nyimbo njega mathekania na gikeno. Ndukanatige gukenera rwimbo rwa wirekererie. Mambo moto moto. Wirekererie ni tucokie withi metha-ini. Riu ni twarikia kuhia na twina nginya gabiribiri. Oh wow, rehe mwena uyu arungeria kwihika ona hindi iria we uraigwa we muite ndungihingura kanwa wire mukwandiki we muhinyiririe na gitumi ni tondu twi ngombo ciake no ta mutugo ngombo ndibatie kurega undu Vikiramu niwe tukoragwo turi andu a kirathi guo iga kirathi heno ndungi urenda kuga wa mwisho wandike hau. Ndehera mwana wakwa ndimwire goodbye na ndimwish happy birthday. Sorry mwana waku ndungimwona ringi, but I promise you he will be well taken care of. Mwana ucio ngumurora wega biu akiri mwana wa Njomu, koguo no mwana wakwa. On a birthday, I promise you gumikira birthday ona utangihota ku afford. He'll be fine. Na dirika birthday every year. Na ni turi kugwetaga hanini. So, thank you. Finally. Urashahurire guthi kwa ngoma na njireriko. Dodore. Nikiureka guku wagirirwo wire Karen acokie Lea. Gitumia kiu giaku nikio kihithite Lea. Nindramenya nikio kinake. Niguo kiuria akwira mwana wakwa ona ndoe kuria ari. Ona maborithi kumera Lea muoyo. Uria Lea ekire kiuria ona magicemania no kumuraga. Korwo ni Karen wina Lea nyange murutite tondu ni co-accused just like you. We ni uronania ndu mutumia ucio waku niwe wina Lea negutuikia thina-ini ithuothe ni njui mutumia ucio arenda kumuraga. Gikuo giki giaku reke gituike a
a very big lesson. Kure ile twaria moya gathuri ene. Maundu maya mothe ni urendeire. And always remember, choices have consequences. Bye, Leah. Delete. Aya. Kumbe haha na niguo gwethete. Kiureka. Delete. It's over. It's over now. Good. Sorry. You look so stressed. Nikiwaje tara ihenya uguo? Wekira we. Nikira urageria kugana ni uria wekire. Atea. Niki kiuru nawe urutire bullets tondu wake. Kogo mufango wako uma kuraga Lea. Asha tikuraga Lea no kumufundithia manners. Ningi uretwe innocent niki. Uretwe innocent na mwega niki kai wariganirwo muire tuche gutita uru na matharau. No akorwo Lea ti my favorite person. No kumuraga, that is a no. Ona no ramuraga kush. No ramuraga to manners ndira mufundithia. Na mushiga, right? Ni manners ndira mufundithia. We uniwe fiu muire tushida shejeti. Ocho mutu muire tu ndamurekereri ugo eguthii na mbere na muthuri wakwa. Ndashejeti ona hanini. Ona uria ajikiria kanwa kauga akereke gwire. No nginya ndimufundithie manners. Manners no mwaka ndimufundithie. No rafundithio manners. Ndo makoe ne gwongoro ehana tawe orie kana wendo warata ne wendo wama
Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Itura rĩrĩ rĩtagwo Rangaranga Girigiri na nĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama na ndĩna gĩkeno gĩkũmenyithia atĩ nĩtwahingũra phase 5 gũkũ Girigiri. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Girigiri taũni hakuhĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ Mĩharatĩ. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 na warĩa cash nĩ 500 na installment nĩ 500 ma 50. Gũkũ nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima na kwĩna maĩ. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Kitengela, Sagana, Matu, Manaja, Naivasha, Ebu na Ibirikani. Tũhũrĩre thimũ oro rĩu 0720 769999 0720 769999 kana tũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Nĩũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena maĩ thitima na neighbors. No marĩ na buroti Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Murega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na ũhũthũ na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩyo ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 Cha, ini tarega digwetekera ona hanini vya jore. Itikira kia vya jore. Ili udeko jora. Asha. No rĩrĩ mĩtugo ta ĩyo nĩ yaku ngabana mũthuri mũnene tawe ũkũmba mũirĩtu irenda mbeca ciake ta thiũmũkinyĩra riboti ĩyo ona wĩna mbeca ciaku no hena igai mũndũ akoragwo akĩrĩrĩria rĩa mũciari wake. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Ino ni shesheni ya Inoro TV.
tũharĩirie Inoro thaa ithatũ. The budgets cannot support the 22,000 shillings. And Honorable Chair, you know it is Parliament that passes the budget. And you can take the figures. Thirikari kuga ndĩrĩ na mbeca njiganu cia kũrĩhĩra arutwo gĩthomo. Even the CJ confirmed that. If you touch any government installation, you'll be charged with terrorism. Ofisi ya thitango cia mũingĩ kuga arĩa megũthũkangia indo cia mũingĩ megũthitangwo na ũtoi. The doctors are on strike because there are no drugs in the hospitals. The doctors are on strike because the money for promoting them has been eaten. Norigitani gũthararakia mbu thutha wa mandagĩtarĩ kuga mĩcara nĩ ĩracirithĩrio na matirahaicio ngathĩ. Thĩinĩ wa ng'ano cia nduthi tũgũthũrima watho mwerũ ũrĩa ũrehete ũrugarĩ wa kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa nduthi. Shiringi makiria ya bilioni 643 nicio ciatumirwo gũkũ bũrũri-inĩ mwaka mũhĩtũku nĩ a Kenya arĩa maikaraga mabũrũri-inĩ mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Mbeca icio nĩ nyingĩ gũkĩra iria tuonaga kumana na wendia wa kahũa, wendia wa macani, gatagatĩ ka indo ingĩ ta matharũ iria twendagia nja ya bũrũri. Ĩyo nĩyo taũkĩrwo witũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũmenye mawega, maũru na moritũ ma andũ gũkorwo magĩthiĩ nja no magatũma mbeca iria icokaga gũka gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria ũguo ningĩ oro ũmũthĩ tũrĩ na tabarĩra ya ng'ano cia nduthi, Julius Kareithi wa Mũnene akĩmũrĩka watho mwerũ ũrĩa wendekithĩtio nĩ mũhĩtũkie kũrĩa bunge-inĩ ya Senate ũrĩ bunge-inĩ ya bũrũri nĩ ũkũhĩtũkio. Atwarithia a nduthi matirenda ũhoro waguo, nĩ tũkũmenya ũrĩa maũndũ megũikara. No mbere ya tũkinyĩte hau twambe tũkũmenyerie mohoro marĩa mothe tũrĩ namo. Tũrĩ hamwe na Tracy Wairimu arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko, na nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Twanjĩrĩrie na ciĩgiĩ gĩthomo. Thirikari yugĩte ndĩrĩ na mbeca cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro nĩ kũringana minista wa kĩgĩna John Mbadi arĩ hamwe na minista wa gĩthomo Julius Migos makiuga arutwo magayagĩrwo ciringi 16,900 ĩndĩ ciringi 22,000 ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. Ministry ya gĩthomo yugĩte ona mbeca icio ciatũma macukuru-inĩ itũmagwo irĩ manuthu na itiganaga. Mwasewandi wa Mũrĩithi nĩ watũhingũrĩra mohoro maitũ mataũkĩrwo na riboti ĩno. Thirikari nĩ ĩyaũrĩte kagoti ka thoni ciende ĩkĩumĩria kĩng'ang'a-inĩ maitho-inĩ ma Akenya na kuga ĩtingĩhota kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Minista wa kĩgĩna John Mbadi mbere ya kamĩtĩ ya gĩthomo ya mbunge augĩte mbeca iria igayagĩrwo o mũrutwo nĩ ciringi 16,900 ĩndĩ ti ciringi 22,000 ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. This we talked about 22,244. How much had been allocated? Because we talk about 50%, 30% of the budget, but they're not saying this budget. For the sake of the Kenyan who is watching and following, tell us the budget is 16,000, then you've given 50%. If you calculate the total budget for the year, and honorable members, I wish it is what we could address. If you look at the total budget for the year and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000, we are funding up to about 16,900 shillings. Mbadi marĩ na mũruna wa minista wa gĩthomo Julius Migos thutha wa gũtindĩkwo nĩ ambunge matarĩrie kũrĩa mbeca cia gĩthomo ithiaga ona thengia wa kũrekererio nĩ thirikari mugĩte mbeca icio ciagaga kũigana nĩ ũndũ ciambaga kwathĩrĩrwo irĩme mathirĩ ma tene. The CS of Education has said that they have been trying to make sure that the budgeted allocation of 22,244 per student is released. But for the last 7 years, it has never been released as 22,000. I think the solution is that once we indicate that we need 22,000 per student, Parliament and Treasury
should not change that figure to 16,000. Unless we ring-fence that position, this problem will continue recurring. Ibida-inĩ o rĩu minista aya nĩmendekithĩtie gũkorwo na mũtaratara wa aciari arĩa marĩ na ũhoti makerĩbagĩra thogora wa igeranio, makiuga thogora wa gũcabithia igeranio ũrĩ igũrũ makĩria na thirikari ĩtirĩ na kĩgĩna kĩu. It was not right to pay school examination for all the children of Kenya. It is not right. You subsidize people who cannot. You don't subsidize everybody. My child also does exams. Why should the government pay for my child examination fee? I can afford it. So from that basis of many children, of the poor, not you and me, missing exams and dropping out of school, that policy came in force. So as you retire back to your office, think of the poor people who are not able to pay. When we remove it, not ourselves. Maya makionania ũritũ ũrĩa ũgũmĩire rũhonge rwa mathomo bũrũri-inĩ. Mũrigo ũyũ rĩu wĩigĩrĩirwo ciande-inĩ cia aciari gũtigĩrĩra nĩ maiyũria ithenya rĩa mbeca iria ciana ciao itararĩhĩrwo nĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Education and Treasury on the Egyo sena ripoti yo dudu ĩrĩa yathugundĩtwo tarĩki 23 mweri wa gatano nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ya gũthuthuria ũhoro wĩgiĩ motungata ma kũrutwo na gwĩkĩrwo ciĩga gũkũ bũrũri-inĩ nĩ heanĩte riboti ya mendekithia ma kũrũnga honge iria iheanaga motungata maya kuona kwĩna mĩanya ĩratheremia thũgũrĩ ngananie ya ciĩga imwe. Kamĩtĩ ĩno yandĩkithĩtie rũhonge rwa DCI gũtabania ũthuthuria Baranginyo na kuoera makinya ma kĩwatho mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Medihill ni kwĩgiritania na thũgũrĩ ya wendia wa ciĩga mũno makĩria higo. Waithĩra Nduati wa Mwangi nĩ aratarĩria. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo kwa ihinda rĩa mĩeri 3 nĩ ndundu ĩrĩa yathugundirwo nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale mweri wa kana wonanĩtie gĩthiũrũrĩ gĩa thũgũrĩ ngananie ya ũgũri na wendia wa ciĩga gũkũ na nja wa bũrũri nĩ thibitarĩ cia Medihill iria irũgamĩrĩirwo nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa KSS Swarup Rajan Mishra. Kũringana na maratathi ma thibitarĩ ya Medihill ĩrĩa ĩ kaunti-inĩ ya Eldoret, arĩa maheanĩte higo nĩ andũ 417 na arĩa mahetwo ciĩga ici nĩ andũ 340, arũme arĩa maheanĩte arĩ gĩcunjĩ kĩa 77, a gatagatĩ ka mĩaka 31 na mĩaka 32 na nĩ gatagatĩ ka mwaka wa 2018 gũkinyĩre mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Ũũ nĩ kuuga atĩ harĩ andũ 4, 3 nĩ arũme. Harĩ andũ aya 340, gĩcunjĩ kĩa 44 nĩ a gũkũ bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ gĩa 16 nĩ andũ a kuuma nja na gĩcunjĩ kĩa 38.9 matiũĩkaine. Riboti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ gĩcunjĩ gĩkĩ gĩtirakũrĩkana nĩ kwaga maratathi ma bata marĩa mangĩheana ndũmĩrĩri ciao. Arĩa maheanĩte higo ciao Kenya ĩratongoria na gĩcunjĩ kĩa 51.9, arĩa mataramenyeka nĩ gĩcunjĩ kĩa 21.5, bũrũri wa Israel nĩ gĩcunjĩ gĩa 13.6, bũrũri wa Uganda nĩ gĩcunjĩ gĩa 3, bũrũri wa Somalia gĩcunjĩ kĩa 2, bũrũri wa Burundi gĩcunjĩ kĩa 1.5, oro hamwe na bũrũri wa Ethiopia na gĩcunjĩ kĩa 1.1. They have told me who to punish. They have told me how to fix the gaps in legislation. They have told me how to deal with the ethical issues. They have told me how to deal with the moral issues. They have told me how to improve on kidney transplantation in our country. Kamĩtĩ ĩno rĩu nĩ yendekithĩtie mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ cia Medihill Swarup Mishra, ndagĩtarĩ wa higo A.S. Murphy, ndagĩtarĩ Sananda Bag na Vyaj Kumar arĩa maragwetanio mũno na gũtabania motungata maya thibitarĩ-inĩ wa Medihill. Mathuthurio amu marekwĩrwo kwagarara watho na kũrika thũgũrĩ-inĩ ĩno ngananie ya ũgũri na wendia wa ciĩga. Kamĩtĩ ĩno nĩ yendekithĩtie minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale athiĩ na mbere na kũrũgamia motungata thibitarĩ-inĩ wa Medihill nginya ũthuthuria ũrĩkĩrĩre. And I want to assure you that report will not find itself in the shelves. It will be implemented. We will give it, I'll take it to Parliament, I'll take it to Cabinet, and it's for the people of Kenya to read that report.
Ona kuri uguo ni yendekithĩtie ũthuthuria mũritũ ũtabanio rũhonge-inĩ rwa kũhĩtũkia na kũheana marũa ma ũruti wĩra wa mandagĩtarĩ KMPDC nĩ kĩrĩa kũrerĩkana nĩ ũnyitanĩri kana kũhingĩra ritho wĩki naĩ ũrĩa ũrathiaga na mbere thibitarĩ-inĩ wa Medihill. Ciĩko ici ciamenyekanire mĩeri mĩnini mĩhĩtũku thutha wa arĩa maheanĩte higo gũkaya nĩ kũrĩhwo ngiri 400 rĩrĩ thibitarĩ ũyũ ũrendagia mirioni 30 gũkũ na nja wa bũrũri. Ngiribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Thengi Waithĩra nĩ riboti ĩyo. Nake mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Renson Igonga augĩte Akenya arĩa mekwĩnyitĩkana na mahĩtia ma gũthũkangia ofici cia thirikari rĩrĩa rĩothe kũrĩ na mĩrũrũngano kana hĩndĩ ĩngĩ oro yothe megũthiĩ na mbere na kũhingũrĩrwo thitango cia ũtoi. Agĩtetera ikinya rĩa kũhingũrĩra thitango cia ũtoi ayuthi arĩa manyitire itemi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba na kũgiritanio na ũthũkangia wa indo. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ augĩte cioko cia ũtoi to bomu, nduthũki na matharaita mangĩ nĩ nginya rĩrĩa wobici kana indo cia mũingĩ ciathũkangio. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Akiaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kũnora atongoria a thitango ciĩgiĩ gũtua matua marĩa magĩrĩire rĩrĩa maratacũkia ikinya rĩa gũcirithia mũndũ. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ athing'ĩrĩirie ciĩko o ciothe cia gũcina indo cia thirikari na kũiga ũgwati-inĩ ũgitĩri wa mũingĩ irĩ rungu rwa ciĩko cia ũtoi. Terrorism is not only when you bomb using bombs, but if you make acts that are endangering human life, government installations, that is an act of terrorism. When we charge people, they must not always have guns or bombs for us to charge under that act. Akenya magĩthiĩ na mbere gũkũmithia thitango cia ũtoi iria ihingũrĩirwo ayuthi matanyihĩire 100 nĩ ũndũ wa gũkuruhana mĩrũrũngano-inĩ. Ingonga arutĩte mũkana akiuga arĩa megũthiĩ na mbere gũtabania ciĩko cia ũtoi megũcirithio mĩthingi-inĩ ya watho wa ũtoi. Even the CJ confirmed that if you touch any government installation, you'll be charged with terrorism. We have charged people with terrorism-related offenses when they vandalize government installations in Northeastern. You know that? It's not only the act of bombing. The act of destroying any government installation is an act of terrorism under the Potter. Maya mokĩte rĩrĩ mũcirithania mũnene Martha Koome oigĩte mĩario yake igũrũ rĩa gũcinwo kwa igoti rĩa Kikuyu nĩ yataurirwo ũrĩa gũtariĩ. Koome atĩtirithĩtie mĩario yake ya kuga gũcinwo kwa igoti rĩu kwarĩ ciĩko cia ũtoi yaumanire na ndũmĩrĩri ĩrĩa ahetwo nĩ anene a ũgitĩri atĩ mũcoro wa gũcina igoti rĩu warĩ mũbange na arĩa macinire matiumĩte mwena wa Gĩkũyũ. Koome augĩte ũguo ti kuga atĩ mĩario yake ĩhũthĩke kũhingũrĩra arũrũngani angĩ thitango cia ũtoi. Ingonga ateteire wabici yake akiuga ti gũtindĩkĩrĩrio aratindĩkĩrĩrio kũhingũrĩra arũrũngani thitango cia ũtoi kuma wabici-inĩ ya president kana wabici ĩngĩ o yothe. Hĩndĩ oyo Ingonga orĩtie atwarithia a thitango gũtigĩrĩra thitango iria marathitangĩra a Kenya nĩ iratwarana na mahĩtia marĩa mekĩte. In Kenya, averagely, because of the limited capacity of the judiciary, it takes averagely 6 years for a criminal trial to be concluded. And so you can see how 6 years of somebody's life can be wasted when a decision is made that is not proper. Makiria atwarithia a thitango 270 nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo gĩa gũtua matua marĩa magĩrĩire rĩrĩa maratacũkia makinya ma gũcirithia mwĩkũĩrwo. Akenya magĩthiĩ na mbere kũrekereria mawoni ngũrani igũrũ rĩa thitango cia ũtoi iria itamanĩirio ayuthi arĩa manyitire itemi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ augĩte gũtirĩ mũndũ kana wabici ĩramũthing'ĩrĩria kũhingũrĩra ayuthi thitango ici gũtarĩ ũira mũiganu na arĩa mahingũrĩirwo macira nĩ magiritanĩtio ĩmwe kwa ĩmwe na ciĩko iria ciatabanirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano cia ũthũkangia. Ngiribotera Inooro TV ndĩ wabici-inĩ ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mwangi nĩ riboti ĩyo. Victor Otieno mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 20 na ũrĩa woragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari kũrĩ tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ agathikwo mũthenya wa Jumamothi mũciĩ kwao kaunti-inĩ ya Bungoma. Mwanake ũyũ ararĩ mũrutwo thĩinĩ wa thukuru wa Thika Technical. Famĩlĩ, aruna ake na nginya arata magĩthiĩ na mbere na gwetha kĩhoto gĩake ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria.
Moshari-inĩ ya General Kago Thika nĩguo bamĩrĩ, arata hamwe na arutwo a thukuru wa Thika Technical mekũgomanĩte kũruta mwĩrĩ wa Victor Otieno, mwanake ũrĩa ũrarĩ aikarĩre kĩgeranio gĩake kĩa mũthia mweri-inĩ ũyũ, no ĩndĩ mũtũrĩre wake ũgĩkinyio mũthia hinahi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari tarĩki 25 mweri-inĩ wa gatandatũ, kũrĩa ahũrirwo rithathi ya mũtwe arĩ mwena wa Juja. Tafadhali serikali munisaidie, ukweli ipatikane, isiende hivyo. IPOA pia wasimame na mimi, isikuwe tu ni jina IPOA na iwezi saidia. Mpaka lini tutaendelea kulia haki ya Victor? IPOA, it is an independent body. We want it to be active towards the case of Victor Jabur. Family itongoretio nĩ ithe wa Victor, Patrick Oduor, ikiuga gũtirĩ riboti marĩ mamũkĩra kuma kũrĩ borithi na arĩ ona kwĩrwo kũrĩa ũthuthuria ũkinyĩte. So far the police have not yet given us a clear picture on what they are doing, because they are yet even to tell us when the case will start. Even IPOA is yet to tell us the day when the cases will commence. Ruhonge rwa kĩama kĩa mawakiri Thika LSK rũkĩenda a Kenya gũgathura atongoria no ti ateti hĩndĩ ya ithurano ciũkĩte. Nĩ tũiguĩte kĩeha mũno ona tũrũgamĩte haha tukiona kinya students arĩa mauma kinya kĩrathi thaa ici magĩka igeranio ciao nĩgetha moke mahe family ĩno gĩtĩo, na nginya tukona biũ gũtirĩ nginya ona mũtongoria ona ũmwe ũkĩte kũrũgama na andũ aya. Kwaria mai tutirĩ na atongoria, twĩna andũ eedi mũno na andũ meendete nda ciao peke yake. Justice for Jaboro! Justice! Mwĩrĩ wa Victor Otieno ũratũrĩte ũkomete moshari-inĩ ĩno ya General Kago o kuma tarĩki 25 mweri wa gatandatũ, na rĩu nĩ hĩndĩ warĩkia kumagara gũthiĩ mwena wa Bungoma kũrĩa gakorwo agĩthikwo mũthenya wa Jumamothi yũkĩte. Rĩrĩ famĩlĩ yake ĩrathiĩ na mbere na kũrĩrĩra kĩhoto gĩake. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thank you muno Moses. Nĩ riboti ya rũhurũko ũhoro Victor Otieno. Ũgana kwa mĩhang'o ya ũrigitani nĩ ĩthanarĩte mathibitarĩ-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ kũgomera wĩra magĩtetia kĩrĩa maugĩte nĩ gũcerithĩrio kwa mĩcara yao, kwaga kwambatĩrio ngathĩ na nginya kũguoyohio makĩruta wĩra wao. Ndagĩtarĩ aya maorotete thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ kwaga kũhingia watho wa igoti na ũiguano ũrĩa mekanĩrĩire kĩrore, torĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria. Nĩ thikũ ya 60 kuma rĩrĩa mandagĩtarĩ kuma kaunti ya Kiambu manjĩrĩirie kũgonderera wĩra-inĩ wao, mĩhang'o ya ũrigitani ĩgĩthiĩ na mbere kũgonderera na kũhotoma mathibitarĩ-inĩ. Angĩkorwo matũrĩte gũkũ na matiramĩa gũtĩ thibitarĩ, gũtĩ ndagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ, matiramĩa gũtingĩthĩnja no tondũ athĩnjani meja, matiramĩa ndagĩtarĩ othe qualified meja ya thibitarĩ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro yao Kiambu, ndagĩtarĩ James Gĩthĩnji. Mandagĩtarĩ aya marauga thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yagĩte kũhingia watho wa igoti na gũkinyanĩria ũiguithanio ũrĩa mekĩranĩire kĩrore mwaka mũhĩtũku. Twĩkire mapromotwo hĩndĩ ya mũgomo ũrĩa warĩ wa bũrũri wa thikũ 56 na tũgĩthiĩ igoti-inĩ na igoti rĩkĩhĩtũkio ũguo na Kiambu ĩgĩtuĩka nĩ ĩmwe ya kũrĩa mabatara promotion icio ciĩkwo, no rĩu matiĩkĩte. Koguo twenda mongerere ndagĩtarĩ thĩinĩ wa Kiambu, twenda mandĩke ndagĩtarĩ makinye ndagĩtarĩ angĩ 300 nĩguo twenda mandĩke. Davji Atera nĩ mwandĩki mũnene ngwatanĩro-inĩ ya mandagĩtarĩ bũrũri-inĩ, akiuga angĩkorwo makaya ma mandagĩtarĩ aya matikũhingio megũthiĩ na mbere gũthararia motungata mathibitarĩ-inĩ mothe ma Kiambu. Rĩu arĩ thikũ ya 60 kuma rĩrĩa manjĩrĩirie gũthaĩrĩra wĩra-inĩ wao. The doctors are on strike because there are no drugs in the hospitals. The doctors are on strike because the money for promoting them has been eaten. The doctors are on strike because there is shortage. So today is the 6th of the strike. And we must be ready to continue striking. Gũtirĩ riboti ĩrekereirio nĩ thirikari ya Kiambu ona thutha wa mandagĩtarĩ aya kũrũrũngana na gũtwara mateta mao mbunge-inĩ ya Kiambu na thutha kũrĩ gavana wa Kiambu.
Koromo ikarathi na arigitani aya muiguane umathikiririe nigetha mahote kuruta wira wao na nigetha mahote gucoka wira nigetha mathibitari ma Kiambu maria turehete mbeca nyingi muno nigetha mathondekwo mathie na mbere na kurigita aikari a Kiambu. Handu-ine ha Inoro TV kuma kaunti-ine ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thank Charles, nĩ riboti yo tukire na mwĩhoko kĩhonia kĩu nĩ gĩgwethwo na ihenya nĩgetha aikari a Kiambu makorwo magĩcokererwo nĩ motungata ma ũrigitani. Tũkoba tũikire ũkinya haha tũkinyĩte no twacokereria twĩna riboti makĩria arĩ hamwe na taũkĩro. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Mama Olo, ¿qué hay ndogo ndogo? Tutakula Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya kabagara. Ndimuheire macabasi na wangima. Uyu naguo mũrutire ku. Please, ndagĩka inya tu please. Ndagĩka inya, peke yake, ndagĩka inya. Na wega wa kabagara nĩ kũhĩa na ihenya. Kabagara ya ngima na ya cabaci nĩ cihotanĩire. Kwa nini wasifikia kwa ukali sio ya kabagara bane? Imagine bwana, kabagara ndio ukali. Tanyanya, ngima ya kabagara ingia tura, ingia nukana mwalewa. Itisha kabagara. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Ruiru Mabati Factory. Kabuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Surprise! Naftari, gũkũ nĩ kuturi. Kwaro ate mbona gĩthigithia. Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25 25 minutes kuma Naikuru town nginya itũra rĩa Bahati. Tũrenderia customer 399,000 only as an offer ya wiki igĩrĩ. Okay. Ĩni. Erorire itũrora tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Siwezi
ta ũrĩa mahũa rĩrĩa mambarara nĩ ũthaka na rĩo riũa rĩkara mbura ĩgacoka ĩkaga kuura mahohaga na magaitĩka. Ũkũrenda kũnjĩra karibu ũthiĩ oro kũu ũkahũrĩre rũhĩho ndĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũruta. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Rĩu nĩ twarĩkia kũhĩa na twĩna nginya gabiribiri. Oh wow! Rehe mwena ũyũ arungeria kwĩhĩka ona hĩndĩ ĩrĩa we ũraigua wĩ mũite ndũngĩhingũra kanua wĩre mũkwandĩki wĩ mũhinyĩrĩrie na gĩtũmi nĩ tondũ twĩ ngombo ciake no ta mũtugo ngombo ndĩbatiĩ kũrega ũndũ. Vikiramu nĩ tũkoragwo tũrĩ andũ a kĩrathi kuoguo iga kĩrathi. Itocokereria na tabarĩra ya ng'ano cia nduthi. Mendekithia ma watho wa kũramata ũkui wa nduthi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matũngĩtio ũregani mũnene nĩ atwarithia a nduthi arĩa marauga ũrarehwo na muoroto wa kũhatĩrĩria atwarithia a nduthi na nĩ andũ marĩire njama ya kwĩguna na njĩra ya kũrikia moko mao mĩhuko-inĩ ya atwarithia a nduthi. Watho ũyũ ũrĩa ũrĩkĩtie kũhĩtũkio nĩ mbunge ya Senate ũkinyĩte moko-inĩ ma kamĩtĩ ya ũkui mbunge-inĩ ya bũrũri na ũrabatara atwarithia a nduthi kwĩyandĩkithia werũ na bodi cia ũkui wa nduthi thĩinĩ wa kaunti. Atwarithia othe a nduthi meyandĩkithie na SACCO gĩikaro-inĩ na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũkui. Atwarithia nĩ marutĩte mũkana mũrũrũ wa kũiga mĩromo yao thĩ kũngĩtuĩka watho ũyũ nĩ ũkũhĩtũkio, na marauga kũngĩtuĩka nĩ wahĩtũkio nĩ megũtabania mĩrũrũngano ĩtarĩ yoneka gũkũ bũrũri-inĩ gũthararia mĩhang'o yao. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi, Julius Karithi wa Munene nĩ arathathaũra watho ũyũ ũrĩa ũrehete wari mwari gatagatĩ ka jeshi ya nduthi. Mũgogo wa ũkui rũhonge-inĩ rwa nduthi ũrathi na mbere ũtenderete ũrĩa nduthi irongerereka bũrũri-inĩ. Mũrigo na ihĩngĩca cia kũramata rũhonge rũrũ irahuhĩrĩria gĩcinga kĩa ndogo ndũrũ maitho-inĩ ma atwarithia a nduthi matirona mbere. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Mendekithia-inĩ marĩa mendekithĩtio watho-inĩ wa ũkui wa mwaka wa 2023 ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ seneta wa Kakamega Boni Halwale mahorithanĩtie ciongo atwarithia a nduthi arĩa marĩtie na mũgambo ũmwe wa kũregana namo na kũruta mũkana wa kũrũrũngana. During the demonstrations that were happening across the country, the border sector did not get involved. But with this, they are ready to go on the road. And it will be worse than anything else. The biggest issue we have in the border sector is compliance, followed by the implementation of current laws. We beg to request, even the police, that we can work together, integrate this, so that whenever there's a distress, if we press on our side, you will automatically get a signal that there's an emergency somewhere and you can assist even in responding. Gatagatĩ-inĩ ka marĩa marararaka atwarithia a nduthi nĩ gũtuĩka gũtirĩ mũtwarithia rĩtĩkagĩrio barabara atarĩ na helmeti igĩrĩ yake na ya mũthii. Nduthi yake ĩkorwo ĩrĩ na mũtambo wa kũrũmanĩrĩra nake kũrĩa athiĩ kana tracker, arukie matonyo marĩ na namba yake ya wandĩkithia marĩ na rangi mũna, na harĩa ndeto iramakinya mũmero nĩ gũtuĩka atĩ nĩ magũbatarania kwĩyandĩkithia na bodi cia kaunti iria iramataga ũkui wa nduthi. A tracker right now costs almost 10,000. So if a border rider currently is supposed to pay 400 shillings to the people that they lend them bike and they are unable, where will they find this money to buy these trackers? We oppose the Public Transport Motorcycle Regulation Bill number 38 of 2023.
Mendekithia-inĩ maya nduthi ndibatiĩ gũkua mũrigo wa makĩria ma kilo 50. Arĩa marĩnyitagwo na mahĩtia ma gũtharĩkanĩra mahũragwo faini ya gatagatĩ ka ciringi 200 na 100 kana kĩoho kĩa mwaka ũmwe. Na makĩria ma ũguo, arĩa marĩtwarithagia nduthi barabara-inĩ cia magũrũ cia mũingĩ manyitagwo na kũhingũrĩrwo thitango. Jeshi ya nduthi ĩrauga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũita kĩonoria na atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa rũhonge rwa NTSA kũmaramata na no mahe kaunti rekodi cia atwarithia a nduthi matagũbatara kwĩyandĩkithia rĩngĩ. The laws are there. What we need is just enforcement. Enforcement and sensitization. And we support the reform of the boda sector in this country because we don't support the lawlessness that we are observing. Gĩikaro-inĩ gĩa kũruta mawoni mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũkui, atwarithia marauga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhingũra mĩrango ya ungumania rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi, oro hamwe na kũmaritũhĩria mũtũrĩre, amu makumana na kũgathĩkĩrwo mawatho ma kũmacokia mũhuko gũthĩngĩcĩra mabataro ma bodi iria irendekithio kũmaramata, na marora wega marona ta marahũrithio mathabu ma nduma, ambunge makĩruta mĩrũgamo Do we really want to criminalize the boda sector? Why do you want to take the law from NTSA to the county government? Because it's very clear, duplication, the law is already there. Why are we not strengthening the NTSA and NTSA to take care of those issues of transport? Mendekithia-inĩ ma watho ũyũ atwarithia a nduthi marero no nginyagia meyandĩkithie na SACCO, ĩndĩ marauga kuga no nginyagia meyandĩkithie nĩ kũmagararĩra wĩyathi wao wa gwĩtuĩra matua ma kana mũndũ nĩ akwenda kũingĩra SACCO kana SHA, na handũ ha ũguo marauga thirikari ĩbatiĩ gũtura igĩna cia kũhũra njeki atwarithia a nduthi kumana na itemi rĩao harĩ kũhũra njeki ũtonga wa bũrũri. So what we are requesting is just empower the leadership of boda to help you carry out this mandate, because the government alone cannot control 2 million people. But if we had come together and work as a team, we are going to achieve the dreams that we want. Maya mothe atwarithia marauga no njama ya kwanjia kũmakungĩria wara, amu kũrĩ andũ meharĩrie kũgunĩka na tenda cia kũrehe indo ici na muoroto wa kwĩguna. Even from the manual, when you buy a motorbike, there is a manual, and on the manual stipulate the weight that you should carry. Now, if the manual from the manufacturer state the weights, and here again is being limited, now I beg to ask, who knows the functionality of this motorcycle more than the manufacturer? Ona mendekithia maya makinyugutagirwo mahiga mamwe nĩ maroneka gũka na ũguni mũnene kũrĩ mũthio na gwata mũtwarithia wa nduthi, rũhonge rwa borithi rũkĩonekana kũmanyita mbaru. What the parliament is trying to come up with is something that is good for this country. All of us collectively, we need an orderly society. Mothe kenda wa ikũmi nĩ atĩ ona thirikari ĩkĩaragĩra mĩtaratara ya kũrũnga rũhonge rũrũ nĩ kũrabatarania waragania matũ-inĩ ma bata marĩa maũkuruhania anyiti itemi yothe, amu kwaga gwĩka ũguo ũramati wa nduthi ũkũhana o ta gĩko gĩa gũthambia ngũrwe, kũmĩharũkia thuti njerũ na kũmĩatha ndĩgekinye ndoro-inĩ ndĩngĩtĩkĩra. Ng'ano cia nduthi kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Kuma hau tũingĩre thĩinĩ wa taũkĩro mũthenya wa mũthĩ tũkĩrongoreria ũtũmi wa mbeca ũrĩa ũtabanagio gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mbeca iria ciumaga mabũrũri-inĩ mangĩ matiganĩte igakinya gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũkĩrongoreria ũrĩa ikoragwo igĩteithia ũtonga wa bũrũri gũkorwo ũgĩkũra, tũrore mawega na moritũ ma mbeca icio gũkorwo igĩtũmwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tukirora horo wĩgiĩ ũtũmi wa mbeca ici rĩ, mbeca ici itũmagwo nĩ raia a bũrũri wa Kenya arĩa mauma gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩ gũthoma kana mathiĩ kũruta mawĩra kana gũtuĩka raia a mabũrũri mangĩ matiganĩte, koguo nĩ makoragwo magĩtũmĩra mbeca arĩa matigwo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩtũgũkorwo tũgĩkũmenyithia mwaka ũrĩa mbeca ici cia gũtũmwo gũkũ bũrũri-inĩ ciaingĩhire ũkĩringithania na mamwe ma maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩgweta harĩa kabere makoragwo makĩrehera bũrũri wa Kenya mbeca cia nanja, mũno makĩria dola ya bũrũri wa Amerika. Tarĩu tũkĩrora mwaka wa 2014 rĩ, kahũa kareheire bũrũri wa Kenya mũigana wa ciringi bilioni hakuhĩ 40 ũguo, macani makĩrehera bũrũri mũigana wa ciringi bilioni 215.
gaka nĩ kahũa na macani iria twenjirie nja ya bũrũri na ici nĩcio mbeca iria tuonire. Ũngĩringithania mbeca icio na mbeca iria ciatũmirwo nĩ raia a Kenya kuma mabũrũri mangĩ ma nanja, nĩ ũkuona nĩ mũigana wa ciringi bilioni 643. Haya, mwaka ũcio ũngĩ warĩ ho hau kabere rĩ, mwaka wa 2023, ciringi bilioni 545 nĩcio ciatũmirwo nĩ arĩa maikaraga nja ya bũrũri wa Kenya. Rĩrĩ nako kahũa ona ũngĩtukanĩire cierĩ, bilioni 196 na bilioni 34 itingĩkuhĩrĩria mbeca iria ciatũmirwo kuma nja ya bũrũri. Koguo na gĩkĩro kĩnene ũtũmi wa mbeca nĩ ũkoretwo ũgĩteithĩrĩria ũtonga wa bũrũri gũkũra na gĩkĩro kĩnene. No ngũrani ya indo ici cierĩ tũraringithania haha nĩ gũkorwo mbeca iria itũmagwo gũkũ bũrũri-inĩ itihutagio nĩ thirikari na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Ciatũmwo gũkũ rĩrĩa ciatabania motungata matiganĩte, hihi cia kanyũmba, ciarĩha gĩthomo, ciaigithia harĩ thũgũrĩ ya mĩgũnda, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ matiganĩte, mbeca ikaingĩra thĩinĩ wa ikonomi ya bũrũri wa Kenya, koguo ĩkanjia kwĩyũkĩrĩria oro kahora. Hau nĩho ũkũria wa ũtonga wa bũrũri ũkoragwo ũkĩhanĩka. Ũkĩringithania na cia macani na cia kahũa ciũkaga na thutha ũcio thirikari nĩyo yoyaga mbeca icio igacoka ĩgacigaĩra arĩmi na andũ arĩa othe mahutanĩtie na ũrĩmi wa macani kana nginya kahũa. Mwaka wa 2022 mbeca ici ikoretwo ikiongerereka o mwaka ciakinyĩte bilioni 524. Mwaka ũrĩa warĩ ho hau kabere nĩ ũkũririkana nĩ mwaka ũrĩa COVID-19 yaingĩrire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ona kũrĩ na COVID, ciringi bilioni 483 nĩcio ingire gũkũ bũrũri na mwaka wa 2020, bilioni 402 nĩcio ciaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Tũkĩringithania mũigana wa mbeca iria twamũkĩrire mwaka mũhĩtũku itũmĩtwo nĩ andũ arĩa maikaraga nja ya bũrũri, tũkĩringithania na bajeti itũ ya gĩthomo, mbeca icio nĩ ikuhanĩrĩirie. Ũguo nĩ ta kuga andũ arĩa othe maikaraga nja korwo nĩ merirwo ĩno nĩyo bajeti ya gĩthomo gitũ, othe maikie kĩndũ kana mbeca iria ciothe matũmire mwaka mũhĩtũku nĩ ingĩatangĩkĩire gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Haya, ũtũmi wa mbeca icio rĩ warũgire kahũa na macani na indo ingĩ ta ũgendi, indo iria hau kabere twekagĩrĩra na tuonaga ta irarehera bũrũri wa Kenya mbeca nyingĩ kũrĩ mwaka wa 2015. Hau nĩ ũhoro ũcio wagarũrũkĩire, na kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ gũtironeka ta ũhoro ũcio gũkorwo ũgĩcoka na thutha, no twĩkĩrĩire na njĩra nene mũno harĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa, macani, na twĩkĩrĩre harĩ kwendia bũrũri wa Kenya. Makĩria ma andũ milioni 3 nĩo maikaraga nja ya bũrũri, no ti othe makoragwo magĩtũma mbeca gũkũ bũrũri-inĩ. Amwe nĩ arutwo mathiĩte gũthoma, koguo na nĩ mbeca mo makoragwo magĩtũmĩrwo kuma gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa Amerika kana USA nĩguo ũtongoretie harĩ ũingĩ wa andũ arĩa makoragwo magĩtũma mbeca thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na gĩcunjĩ kĩa 51%. Koguo nuthu ya bilioni icio twagweta tũkĩanjĩrĩria 643, nuthu yacio ciumĩte bũrũri wa Amerika. Gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kiumĩte mabũrũri-inĩ mangĩ matiganĩte, kwa mũhiano bũrũri wa Saudi Arabia nĩguo wa kerĩ thutha wa bũrũri wa Amerika. No hau kabere Ngeretha nĩyo yakĩrĩ ya kerĩ thutha wa bũrũri wa Amerika. No andũ aingĩ mũno makĩria nĩ makoretwo magĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia, na hau nĩho Saudi Arabia ĩrarũgĩire Ngeretha. Ngeretha yũkĩte thutha ũcio. Mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ andũ makoragwo magĩtũma mbeca gũkũ nĩ bũrũri wa UAE hamwe na bũrũri wa Dubai na nginya bũrũri wa Qatar. Mbeca iria itũmagwo itiumaga mabũrũri-inĩ ma rũraya tu, ona mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika andũ nĩ maumaga Kenya magathiĩ mabũrũri marĩa tũrigainie namo. Kwa mũhiano thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika mabũrũri matatũ marĩa matongoretie harĩ ũtũmi wa mbeca thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wa Tanzania, bũrũri wa Uganda ũkarũmĩrĩra, na bũrũri wa gatatũ nĩ bũrũri wa Afrika ya mũhuro kana nĩguo bũrũri wa South Africa. No harĩ ũndũ ũgũkorwo kĩhanĩka kĩambĩrĩria kĩa mwaka twerekeire wa 2026. Bũrũri wa Amerika rĩ nĩ ũhagĩkĩire mbeca iria irauma bũrũri-inĩ ũcio gũthiĩ mabũrũri-inĩ mangĩ ma nanja gĩcunjĩ kĩa 1% irĩ ta igoti. Ũguo nĩ kuonania nuthu ya mbeca iria twamũkagĩra, tũtiuga nuthu ya iria twamũkagĩra ciuma bũrũri wa Amerika, gĩcunjĩ kĩu nĩ gĩkũnyihanyiha wona igoti rĩu rĩanjia kũruta wĩra. Igoti rĩu kana rĩrahĩtũkirio nĩ mbunge ya Senate ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika, na rĩkwanjia kũrutithio wĩra mweri wa mbere mwaka twerekeire wa 2026. Ũnyihu wa mbeca iria cingĩraga gũkũ bũrũri-inĩ ũgũkorwo kĩoneka thutha wa igoti gĩkwanjia kũrĩhio, tondũ mbeca iria ciothe igũkorwo ikĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ irĩrĩhagio ikiuma bũrũri wa Amerika, koguo igĩkinya gũkũ igakorwo irĩ gĩcunjĩ kĩninanini. Haya,
mbeca iria ikorwo igĩtũmwo gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, mawega na moritũ macio nĩ marĩkũ? Wa mbere, mbeca icio nĩ ikorwo igĩteithia gũkũria ũtonga wa bũrũri wa Kenya. Tũtiatarĩria ũhoro wĩgiĩ ũigithia. Kũrĩ matũmaga magũrĩrwo mĩgũnda, angĩ makĩrwo manyũmba, angĩ makarĩhĩra endwa ao gĩthomo gatagatĩ ka maũndũ mangĩ ta macio. Maũndũ macio nĩ makoragwo magĩkũria bũrũri na gĩkĩro kĩnene. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũcokia ũũgĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ arĩa mathiĩ mabũrũri-inĩ mangĩ matiganĩte nja ya bũrũri nĩ macokaga gũkũ na ũũgĩ ũrĩa mathomera na kũu hamwe na gũtũma mbeca iria makoretwo magĩtũma. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ kũgacĩrithia ngwatanĩro gatagatĩ ka mabũrũri matiganĩte. Hena mĩario ĩrathiĩ na mbere kwa mũhiano gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Japan igũrũ rĩgiĩ ngirimiti ya ũruti wĩra. Bũrũri wa Kenya, gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ andũ ethĩ. Gĩcunjĩ kĩnene thĩinĩ wa bũrũri wa Japan nĩ andũ akũrũ. Koguo nĩ marabatara andũ ethĩ nĩgetha makorwo magĩteithĩrĩria akũrũ wao. Rĩu ngirimiti ĩno yũkĩte gũteithĩrĩria mabũrũri maya merĩ tondũ mena mathĩna opposite kana mathĩna ngũrani. Ithuĩ twĩna andũ ethĩ anini nao menda andũ akũrũ aingĩ. Koguo hena ngirimiti ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩhanĩka mbere ya mwaka wa 2047 nĩgetha tũtũme andũ kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan makorwo magĩteithĩka na mawĩra, naguo bũrũri wa Japan ũkorwo ũgĩteithĩrĩria gĩcunjĩ kĩao kĩa akũrũ ao. Haya, no ningĩ maũndũ maya makĩhanĩkaga bũrũri nĩ ũragwo nĩ ũtaaramu wa aruti wĩra. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo nĩ ndauma gũkũ nĩ ndathiĩ bũrũri-inĩ wa Amerika kwa mũhiano, maũndũ marĩa thomeire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũthiĩ gũteithĩrĩria gũtwara ũũgĩ ũcio thĩinĩ wa economy ya bũrũri wa Amerika, na ũndũ ũcio ũũgĩ ũcio ũgũkorwo ũkĩoyo nĩ bũrũri wa Amerika. Ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoragwo makĩhanĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũnyihu wa magoti. Rĩrĩa andũ mauma gũkũ mathiĩ Amerika mabũrũri-inĩ mangĩ matiganĩte, magoti marĩa mangĩrarĩhire marĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya matigũkorwo makĩrĩha ona gũtuĩka mo nĩ makoragwo magĩtũma mbeca gũkũ. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ ũnyihu wa aruti wĩra. Ingiuma mũthenya wa ũmũthĩ wĩra ũrĩa ndĩrarutaga ũkũbatara mũndũ ũngĩ, koguo na ingĩkorwo ndĩrarĩ mũtaaramu ũndũ kaũndũ karĩa ndĩrekaga nĩ andũ anini mangĩrahotire gwĩka ũndũ ũcio, ũtaaramu ũcio ndaũtwara nja ya bũrũri. Wagi wa mawĩra na ũkunderu wa mĩcara na nginya rĩera rĩa kũruta wĩra no mamwe ma maũndũ marĩa makoragwo magĩtindĩkĩrĩria andũ gũkorwo makiuma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya magĩthiĩ mabũrũri-inĩ mangĩ nja ya bũrũri. Koguo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mbeca gũkorwo igĩtũmwo gũkũ bũrũri-inĩ kuma na nja, ũndũ ũcio ũteithagia bũrũri mwena ũmwe, no mwena ũngĩ ũgakorwo ũgĩikarĩra kana ũkĩhatĩrĩria bũrũri. Koguo nĩ gũkũringana na mawega mwena ũrĩa megũkĩra. Ũmwe wa maũndũ marĩa mahatagĩrĩria na gĩkĩro kĩnene ũtũmi ũcio wa mbeca nĩ rĩrĩa kwagĩa na moritũ kana maũru maragũmĩra thĩ yothe handũ ya rũma. Ta rĩu kwa mũhiano ndamathia ya COVID-19 nĩ yahĩngĩcire na ya njĩra nene mũno ũhoro wĩgiĩ ũtũmi ũcio wa mbeca, tondũ nĩ ũkũririkana nginya thabarĩ cia ndege nĩ ciambire kũrũgamio. Koguo ti ũndũ bũrũri ũngĩhoka atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩnyitĩrĩra economy kana ũtonga wa bũrũri. Tũikĩrie rĩu wĩ mũtaũkĩre, tũcokererie. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Njĩtagwo Paul Waiganjo, Ruiru East Kamakis Phase 5, kũrĩa tũrĩ na buroti kũndũ ũngĩgũra na wake o hau. Thogora nĩ 999 na nĩ freehold title deed. Deposit nĩ 200,000, balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna a new project kũrigania na Murang'a Girls Secondary kũrĩa mwena wa Kĩharo constituency. Thogora nĩ 350,000, deposit nĩ 100,000, nayo balance no ũrĩhe na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tuhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill.
Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo na ndiguku kithioko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia kou? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigwa uguo ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau na ningire kanitha munene ta kiurio kou na ninjui no wona thi haraihu na barabara ya Thika Garissa highway na thogora ni kirigana ria 60. Eni njitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite huko na kithioko. Tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucere kama Kiss Neighbors Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Howdy cowboys and cowgirls. Use your own mind. Muthenya wanyu wi haha riu. Down by the river on a Friday night. Kurera kalenda yaku tondu tariki 26 mweri wa Julai njira ciothe cia country music igakorwo cierekeire Gong Race Course gukungwira muthi wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when to hold up. Harĩria iratu ciaku na ngũbia yaku ya Stetson nĩamu nĩtũgakorwo tũgĩkũnengereria nyĩmbo cia aini megatũ a country music kuma kũrĩ aini arĩa wendete Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ ingĩ tũtangĩrĩkia magĩgũthuthĩra. Mwago ũyũ ũgakorwo ũgĩterefoni Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wĩgwatĩre tigiti waku kuma Ticket Sasa. Tũgakũmemerekeria mwago ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Itũra rĩrĩ rĩtagwo Rangaranga Girigiri na niĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama na ndĩna gĩkeno gĩkũmenyithia atĩ nĩtwahingũra phase 5 gũkũ Girigiri. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Girigiri taũni hakuhĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ Mĩharatĩ. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na warĩha cash nĩ 500 na installment nĩ 550. Gũkũ nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima na kwĩna maĩ. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Kitengela, Sagana, Matu, Manaja, Naivasha, Ebu na Ibirikani. Tũhũrĩre thimũ oro rĩu 0720 769999 0720 769999 kana tũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. O ta ũrĩa mahũa rĩrĩa mambarara nĩ ũthaka na rĩo riũa rĩkara mbura ĩgacoka ĩkaga kuura mahohaga na magaitĩka. Ũkũrenda kũnjĩra karibu ũthiĩ oro kũu ũkahũrĩre rũhĩho nĩ wĩra mũingĩ mũno wa kũruta. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. This October, View Travel is taking you to the world's biggest trade expo, the Canton Fair in Guangzhou, China, from October 14th to November 9th. Whether you run a thriving business or you're just starting out, this trip gives you direct access to top manufacturers, new products, and market insights. Enjoy a 10-day package from only $2,350, covering return flights, 9 nights accommodation, visa assist, registration to the fair, insurance, bilingual team leader, and a scenic Pearl River cruise. Plus, enjoy a free wholesale market tour in your preferred category. Elevate your business. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Mwegariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salazia. Marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya.
Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thande cia kiumia. Etwacokereria thutha wa gutaukirwo tugutware kuria kaunti-ini ya Nyeri. Onjoria tauni-ini ya Nyeri ni maiguithanirie kugitira biacara ciao riria riothe gwakorwo na mirurungano niguo gutigirira biacara ciao itinathukangio ni ekinaĩ aria metukanagia na arurungani na guthukia biacara ciao. Ni itua rikinyanĩirio thutha wa mucemanio wao uria unatabanĩirio kiharo-ini gia Kamukunji tauni-ini ya Nyeri toria Kamau Mwangi aratarĩria. Wena rucini onjoria tauni-ini ya Nyeri monganite kiharo-ini gia Kamukunji gwetha kihonia kia hathara iria matungitio ni mirurungano. Na kayo kamwe mbere ya honge itiganite cia ugitiri iria igwikinyitie mucemanio-ini uyu onjoria ya maiguithanirie ringi gutire biacara ikahutio tauni-ini no amu ni marikitie kwibanga uria marigitagira biacara ciao. Ona aria marandamana moka tutirihingaga biacara citu turikoragwo ho turangire ni tondu ni turona riu maandamano maria marekwo thaa ici ti maandamano ni uici na uthukangia wa indo. Mundu uria wakuite indo cia cieni muturi aumite na kuria gwetagwo Githumo kana Murang'a no ithuĩ tũĩ maundu maria marahanika guku acio maratuika ni mararehwo guku ri ni twakania acio mararehe andu guthukia biacara citu. No macakaite hathara iria marathie iguru ria kuhinga biacara ciao o hindi mirurungano yetio. Maandamano ma rucini marakorwo mari ma andu maronekana mena thayu gwakinyia thaa ta mugwanja uguo gukaumira andu angi aria maratuma kinya tia ngaci hiuthike. Nyiri gutihigwe ingi tugacoka kuhinga mabiacara maitu na koguo nitakuga tunyitanire hamwe na thirikari ni tukuhota kurungiriria andu acio maroka gutuhura. Na ona gutuika gutire kurage utheri wa nia maraigirira mirurungano na gutabania ngero ici aciari ni mathingatitwo guthurima mithiere ya ciana ciao. Moimire riria mona mwana ni okana kindu magakania mwana ucio uhoro wa kuiya tondu kuiya kuuri umuthi agukua cia kuwa rucio agakua cia mucii wao. Ngwataniro ya ahuri biacara bururi-ini KNCCI iria thaganitie mucemanio uyu na kuri uguo ni thingatite onjoria ya kunyitanira na honge cia ugitiri riri maratwarithia na mbere mihang'o iyo. Andu-ini ha Inooro TV kuma kiharo-ini gia Kamukunji tauni-ini ya Nyeri njita Kamau wa Mwangi. Kwa ihinda iraya arimi makoretwo magitangika moko-ini ma turia nime aria maramenderia dawa itakinyanĩire ikiro no riu undu uyu ni utanyitwo gukorwo ikinya muthia kuria kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mubango wa gutigirira endia ni makorwo makiamukira dawa hamwe na mbegu ikinyanĩire ikiro mahinda-ini maria magĩrĩire na niguo magacoka gukorwo magikinyaniria urimi mukinyaniru. Boni Thuku ni anatarĩria thiini wa urimi. Mugunda-ini wa wonania wa urimi wa Agitech Mutithi Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni kwendia dawa hamwe na mbegu mekinyitie na niguo kumenya uria makugwatanira na mazao vya hamwe na ruhonge rwa Avenues hari kwamukira dawa na mbegu iria ikinyanĩire ikiro. Kuringana na endia dawa ni makoretwo makiamukira dawa na mbegu itakinyanĩire ikiro no ni kumana na wagi wa mbeca. No riu solution ni yoneka ni undu mbegu iria tugakorwo tukiga ndukani citu kwana ikauma kwa distributor na distributor niwe atrusted muno ni muthondeki wa mbegu. Koguo ni gukoneka ni tukunyibia na njira nene uboro wa mbegu gukorwo ikiendwa iria itagirire na iria amina na dawa iria itagirire kana itakinyiritie ikiro. Atongoria mubango makiuga ati ino ni njira ya kuguna endia dawa ro hamwe na arimi tondu turenda ku make sure turatumira distributor trusted na arimi na the stockist nigetha tutigakorwo na indo cia fake things. Murugamiriri wa mugunda uyu hamwe na mazao afya Peter Karanja augite ati maritigagirira ati endia dawa ni mamukira dawa na mbegu ikinyanĩire ikiro. Hindi ya season kaingĩ na kaingĩ ni tukoraga stockist ni agia na thina muingi muno tondu ni arenda indo no ndari na mbia. Riu Avenues yukite kuyuria ithenya riu ati riria stockist kana uria mwendia uria thia kwenderia murimi
riria arenda indo iria arenda niguo ahote kwenderia murimi ni arona indo icio tondu ni aheo mbeca ni Avenues yari hamazao nake stockist oya indo icio atwarira murimi koguo ona ni tukunyihia uhuthiri wa indo iria itagirire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũtithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Gioponi ni riboti na warimi a kahua thiini wa kaunti ya Murang'a ni marahinyĩrĩria thirikari gwĩkĩrĩra na gũteithĩrĩria thothaiti cia kahua na indo ta macini njerũ na nginya kwehererio mathirĩ handũ ha mogarũrũku makũrĩhaga arĩmi na njĩra ya thimũ. Marĩtio makĩrugũria macini njerũ ya gũthĩa na gũthambia kahua thiini wa thothaita ya Thĩka Gĩkĩ mwena wa Gatanga, tũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Thothaitĩ ya Thĩka Gĩkĩ Gatanga ĩrĩa yarutire rĩtwa rĩu kuma ndemo-inĩ cia mbere o harĩ ithĩ 4 iria imĩũmbĩte nĩcio Thithi, Kahunyo, Gĩtiri na Kĩria-inĩ yamũkĩrĩte na ndũhio macini ĩrĩa marauga nĩ ya mirioni 9 ĩrĩa ĩrĩhotaga gũthĩa na oho gũthambia kahua. Macini ĩno twĩna ũmũthĩ ĩno tũteithĩrio nĩ Colombia kana Kenya Cof nĩ ya wothe mirioni 9 na gũkorwo ĩkĩruta wĩra wa gũkonyora kahua o kahinda-inĩ kau gũkorwo ĩgĩkonyora na ĩgathambia kahua. Koguo gũtirĩ kahua karĩthiaga ndũra-inĩ, kahua tũrĩrutaga tũtwarĩte mĩnanda-inĩ na kariumaga na ihenya na tũgatwara thoko na haraka. Nĩ macini yerĩgĩrĩirwo kũnyihia maruta ma ũthĩi. Ũrũgamĩrĩri wa Thĩka Gĩkĩ ũkiuga nĩ kũnyihia ũhũthĩri wa maguta kuma rita 10 o harĩ kiro nginya rita 2. Yumĩte kũrĩa Colombia ya gũthĩa kahua gaitũ gathuranagio grade kuma 1 nginya iria twendagia. Ũrũgamĩrĩri wa Thĩka Gĩkĩ ũkiuga nĩ kũnyihia ũhũthĩri wa maguta kuma rita 10 o harĩ gũthĩa kiro nginyagia rita 2 harĩ gũthĩa kiro 1. Na haha noho mahinyĩrĩirie thirikari gwĩkĩrĩra kũgacĩrithia maũndũ ta macini na bataraitha ya thogora wa thĩ handũ ha kwamba gwĩkĩrĩra kũrĩhaga arĩmi na thimũ. Tondũ tarĩu ingĩthiĩ haha Mika no ngomberwo 10,000 ngũre mũhuko wa bataraitha thiĩ njĩkĩre kahũa, no ngomberwo mbia ngũre irio cia ng'ombe njendie karia. Rĩu mũrakĩtwĩra ũhoro wa mbeca cia karamu nĩ tũka atĩa? Nĩ twarega biũ na nĩ twarega inyuothe. Baranya amenye hivyo tumekataa, ajue amejua tumekataa Baranya. Nikio twĩ gũkũ ku make sure ona kahua karĩa karĩ gũkũ karapuripio organically tondũ thoko iria twĩ nacio kana thoko iria ciĩkuo cia kahua organic nĩ nene mũno na nja. No kĩrĩa kĩratũhĩtĩria ithuĩ wa Kenya kana wakulima nĩ atĩ indo nyingĩ mũno tũrarĩma synthetically. Gũkĩrĩ ũguo arĩmi a kahua marahinyĩrĩria thirikari kwamba gwĩkĩrĩra maũndũ marĩa marĩ ma bata thĩinĩ wa mogarũrũku thĩinĩ wa rũhonge rũrũ. Ngiribotera Inooro TV kuma thothaitĩ ya Thĩka Gĩkĩ Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Gimono Joseph Wachira rĩu tũgũtware matũra-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kĩrĩma kũrĩa mũthofara wa Safaricom wa M-Pesa Sokoni ũthiĩte na mbere na gũcanjamũra aikari a Kĩrĩma. Kambuni ya Safaricom ĩgũkũngũĩra mĩaka 18 ya ũtungata wa M-Pesa gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩhang'o ĩno ĩtabanĩtio rungu rwa ũnyitanĩri na kambuni ya Royal Media Services. Kambuni ya Safaricom ĩkĩhũthĩra mweke ũyũ gũcokeria andũ arĩa mahũthagĩra motungata mayo ngatho o hamwe na kũnyitanĩra nao na kũmacanjamũra. Monica Njoki wa Njeri nĩ aratarĩria. Mũthafara wa M-Pesa Sokoni nĩ ũkinyĩte kaunti-inĩ ya Meru ũgĩtuĩkania mĩena ĩtiganĩte arĩ mothoko ya Makutano, Kĩanjaĩ, Mũrĩrĩ, Larĩ na Mũico Maua. Nĩmamũkĩirwo na gĩkeno kĩnene gũkũ aikari a Meru makĩgĩa na kanya ga gũcemania na amemerekia mendete a Radio Citizen na Muga FM kũrĩa makorirwo makĩririkanio bata wa kũhũthĩra ũtungata wa M-Pesa na oho nĩmamũkĩire iheo itiganĩte. We're discussing here in Larĩ today with a few shopkeepers who are telling me how they used to struggle to take money to the bank, probably in Maua or somewhere. But now today they are paid through the Lipa na M-Pesa platform. Kaunti ĩrĩa ĩriganĩtie nao ya Tharaka Nithi, atumia nĩ magĩire na kanya ga gũthomithio ũrĩa mangĩgacĩrithia biacara ciao kũgerera mũbango wa Wezesha Mama ũrĩa ũtongoretio nĩ Safaricom. Financial wellness and many other elements to empower them as women
And one of the women groups will actually get a grant that they will use towards running their own businesses. Targeting women-led enterprises to train them on financial empowerment, business development, and also partly on branding and ensuring that they are well set in terms of saving. And to take advantage of good loans so that we stop shying away from borrowing money as women. We borrow the money, we put it in a productive manner, and we keep building our businesses and our lives. Utungata wa M-Pesa ni uteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki Wanjeri. Pesa sokoni. Kora iharoni na kuo ituria kieha riubita kaunti ya Kirinyaga igongona-inĩ rĩa mahoya mashabiki makiugira uhoro uri urari coach wa timu ya Fortune Sacco oĩkaine ta Sylvester Odero. Igongona rĩrĩ rĩanjĩrĩirie nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩbũgĩ taũni kũrĩa mwena wa Kutus. Na rĩu athaki oro hamwe na nginya makocha timu itiganĩte nĩ maganĩte Odero ta njamba ya mathako ta ũrĩa Boni Thuku aratarĩria. Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩbũgĩ taũni-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo athaki, coaches na mashabiki ya mũbira mekinyĩtie na nĩguo kugira ũhoro ũrĩa ũrarĩ coach wa Fortune FC Sylvester Odero. Joey akigathĩrĩrio ta njamba ĩrendete mĩthako ya mũbira wa magũrũ kumana na wĩrutĩri wake mĩthako-inĩ. Atongoria a kĩrabu oro hamwe na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga makiuga atĩ nĩ morĩtwo nĩ mũndũ wa bata sector-inĩ ĩno ya mathako. Arĩkĩtie gũtũtiga, Odero akoretwo mũndũ wa bata mũno, kana mũndũ akoretwo agĩtũteithia mũno gũkũ Kirinyaga mwena-inĩ wa sport, to be specific mwena wa football, tondũ akoretwo coach wa Fortune na gũkorwo arĩ mwarimũ na arerutagĩra mũno, tondũ nĩ ngũririkana tũgĩka Talanta Hera initiative ya Gavana 2023. Odero arĩ ũmwe witũ wa selectors na natũteithirie mũno gũkama up na strong team ĩrĩa yahotire gũcindana at region level na eventually tũkĩthiĩ nginya national level. Wĩra-inĩ wake nĩ aronanĩtie nĩ mũndũ arenda results, nĩ aronanĩtie nĩ mũndũ arenda ũthii wa na mbere, nĩ tondũ results iria arabeanaga nĩ ironanagia atĩ nĩma Odero nĩ mũndũ ararĩ focused, na nĩkĩo tũtũmĩtwo nĩ Gavana nĩ mũndũ wa igũrũ tũkĩrĩ ũmũthĩ kũrũgama na family na the football family at large. Thutha ũyũ nĩ gũtabanirio mbĩtĩka cia kĩũrata kĩharo-inĩ gĩa Kianyaga, na kũrĩa hwaĩ-inĩ ũyũ wakia wa mĩcuma watabanio ĩta njĩra ya kũririkana coach ũyũ. Nĩ mũndũ atarareke kaũndũ mũtĩiguanĩire, tondũ nĩ ũcio nĩ coach ũrĩa ndĩronire kuma bingo ĩrĩa ndũrĩte na Fortune. Aramba gũgwĩta akwĩra ndĩrenda twĩtiona akũbea device na omũbea device tũkĩiguanĩra, na kĩoronio mĩbira yothe gũte mũbira ona ũmwe tũrarucire, tondũ ndarareke kaũndũ atekete consultation. Na Odero ndararĩ mũndũ ũrĩa ararĩ na tamaa ya mbeca. Odero akuire kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara na atanyĩtwo gũgathikwo kaunti-inĩ ya Siaya mũthenya wa Kiumia. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thank you muno Boni nĩ riboti ĩyo, na hau nĩho tũkũrĩkĩria mohoro maitũ ma taũkĩrwo ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ na gũtũcagũra rĩrenda kũrĩkia na ndũmĩrĩri cigana ona haha. Simon Njenga mwĩhaki kuma Gatũndũ ya rũgongo arauga watho ũcio wa nduthi nĩ ũkorwo ũkĩhinyĩrĩria twarithia nduthi, no ningĩ mogarũrũku macio magĩtabanio arauga mawoni mao nĩ makorwo magĩkuruhanio harĩ itua rĩa mũthia rĩrĩa tirathiĩ na mbere kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Kenny Caesars kuma Ndima-inĩ Karatina arauga arĩ mĩtambo-inĩ Inooro TV, na arauga nake Njari Bemba ndaumaga mĩtambo-inĩ arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri, na arauga arĩ hamwe na Madam Jabi kana Pragi wa Classic Place kũrĩa mwena wa Karatina. Shiro wa Uhuru Market arĩ mwena wa Hamza Makadara. Arauga ũtũmi wa mbeca nĩ ũkoragwo ũkĩnyitĩrĩra ũtonga wa bũrũri, no arĩa matumaga nĩ arĩa maraciamũkĩra nĩ matigĩrĩre nĩ maigithia ũrĩa atũmi mangĩenda. Haya, Mama Faith kuma kũrĩa mwena wa King'ero gũkũ nĩ gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, nake arauga ndaumaga mĩtambo-inĩ ya Inooro TV na taũkĩrwo ĩmũkinyagia harĩa ho. Haya, na mũthia tũkĩrĩkia Magi Gĩthĩnji kuma mwena wa Thũgũnũi cia gũkũ nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru arauga ũmũthĩ nĩ arakũngũĩra mũthenya wa gũciarwo gwake, koguo happy birthday Magi. Na mũthia mwanake ũgwĩtwo
Trevor Gicuki ari kure mwana wa Kasarani. Tucokere ngatho cia mwanya ni gutucagura na kunyitanira na ithuĩ hau niho tugukinyia muthia. Rucio Gicimo Joseph agakorwo guku studio ari hamwe na Martin Munene nigetha maguterebe uikare utaukirwo ni uria maundu maikaire. Gena tuko mwaga Tracy Wairimu no atuma nake ari mumemerekia witu na ruthiũmĩ rwa taũni na njĩra ciĩko. Gĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Tuonane.